Ngatho nyingi muno na santi sana ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Nĩtagwo Michael Njenga, gwitũ mwe mũtũma njĩtaga Njenga wa Wambui. Ũmũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri na mũno makĩria bũrũri wa Gĩkũyũ wa Rũma. Ndona njamba ĩra mĩthoko yake nĩ gũthiũrwo ĩrathiũrwo mwena ũrĩa ũngĩ. Good morning. Kwarata mũndũ Gũtirika naĩ nĩ kĩrĩkanĩro gĩakwa ndĩretha nĩguo mace gĩkũnjo gĩtagwo gĩkũnjo nĩguo mace agĩkĩre kĩrĩa na ndikĩrĩ na ũru na kwaura no ũrahanda mĩtĩ. Niĩ kwanja ndenda gũikũrũka na kũrĩa nĩ mũcimu acieni erũ anjĩterere na arute traditional dancers yothe nĩ ngũka. Ndirikatire rĩrĩ hĩndĩ ĩmwe atongoretie athuri mamũcereire kanimo karĩa maugaga atige chuho nĩ warĩ choir master. Anyway, nĩ kwega Njenga na mbura nĩ nyingĩ nĩ rakiura. Mbura ikuo. Na nĩ ũkĩgeithĩtio o ta mũtugo nĩ ũkoretwo ũkĩgeithio andũ aingĩ mũno Njenga makĩnja nĩnjũ ndagĩthiathia nĩ ngũkorwo ngĩkwĩra andũ matiganĩte amwe magĩtigĩtwo nĩ andũ ao na magakĩnjĩra ta hena kakahe o hau neighborhood Njenga. Nona ng'ombe ici tũrĩithagia mahiũ o mahiũ maya tũrĩithagia gũkũ gagakuhĩrĩria Njenga gakaringithio rũthingo na gakua. Oh Lord. Koguo pole sana kũrĩ nĩ gĩkuũ kĩa Benson Kariuki nona ng'ombe tu indo ng'ombe iria ikoragwo mũciĩ anga ndiune teciririe karingithia kana rũthingo naikwa. Koguo nĩ mwana wa Caleb Getahi na Faith wa Kĩũrũ ani andũ matũthikagĩrĩria mũno mũrũ wa nyina na Lewis na kahega katũgakaruta Muiga funeral home wa gatano mũthenya wa rũciũ mweri 21 mweri wa 2025 tugathika kũrĩa mũciĩ Ndaraca kĩa Mbogo tha 8. So pole sana makinyirie policy tu mũno. Kiugo kĩa Mwathani Njenga kĩrauga atĩrĩrĩ Johana wa mbere 3:18 Johana 3:18 twana twakwa tigagai kwendana ona mĩromo rekei wendo wanyu ũkoragwo arĩ wendo wa ma ũrĩa wonanagio na ciĩko. Ati tigagai kwendanaga ona mĩromo tu twana twakwa tigagai kwendana ona mĩromo tu rekei wendo wanyu ũkoragwo arĩ wendo wa ma ũrĩa wonanagio na ciĩko. Kĩrĩkanĩro nĩ kĩaragia mũno ũhoro wa wendo na ĩkauga ona ũngĩhunjia mũno ona kana wĩke maũndũ manene mũno na ũkorwo wĩ mũheani maũndũ manene mũno wĩkaga na wage wendo no wĩra wa tũhũ. Wage wendo no ona ũngĩkorwo ũhoyaga ũkariũkia cimba wage tu wendo nĩ wĩra wa tũhũ. No ririkane andũ magĩte na mũtino gũkĩhoywo thikũ ithatũ mariũke. Bũrũri ũyũ tũgereire tũmaũndũ bũrũri ũyũ twanona tũmaũndũ twa 1 2 3 ũguo kidogo. Rĩu Njenga mbura ya ũira rĩ kũratuĩka kwanja thĩna ũrĩa mũnene nĩ maĩ marĩa tũnyuaga gũtukana na kĩoro gũtukana na siwa. Maĩ Njenga rĩmwe nĩ maratonya kũrĩa marima marĩa twenjete ma maĩ. Koguo akora mĩberethi ya gũtambia maĩ wakonta kanjũ na kĩ ĩgatukana na gĩko. Nĩkũna mĩrimũ mĩingĩ mũno rathiĩ mbere kũrĩa Njenga kwendagio mũno mĩarĩro indo mĩarĩro tita kũrĩa indo gwakora atĩ cioro ikaihũra maĩ cia irima igoka nginya kũrĩa andũ mendagĩrio nyama na irio. H pylori nayo rĩ ĩkaugĩrĩria ĩkahua mĩrũri ũrĩa uga kwĩna homa Njenga ĩtaramenyeka kũrĩa rĩ na kucina tũkwaria mũthenya wa ũmũthĩ atĩ
andũ rĩu matiga kũgeithania mũno na moko na mambĩrĩria gwĩkĩra mask tucokie mask ucio macio maũndũ marĩa twa ndagĩtarĩ Kĩnũthia karibu sana. Asante sana. Ta hiyo niko kuhoya ngathie kumakia andu. Na ngorolaga ta ici haha ndagĩtarĩ. Sio ngwĩrolagira ũguo kahora makeria. Yakuniko kurudenda kumakia thore. Ni ukahe. Karibu. Wingira wa iregi. No ndio wajiria tukikira ati shati ati tai ya ready no ikale thutha wa muthamaki ati no weheragio mutingeigana na tondu we no either ekira white na red kana blue na red kana white na tie ya blue which signifies power. He mutu njui athita mathiko fulani na ni umwe muno no korwo no ndu ni wathire ni maita maingĩ ni andu ara muno menda kuhanga ngumu riu ethete tondu mathiko ma mundu ucio ni matarainie ri riu erite andu a kamera riu ta Jimmy muikare mukihuraga mbica haria president yari nani tondu aikarite nake haha thutha acokire gĩũka kuja kujugu kiroka hanini agĩtwarwo na kũu kwa makanga riu function yathira kĩrwo ndũngĩkĩra tie ya red no coke wĩcenge thutha wa president ati ni urathahia uthamaki ogenge nduka karibu. Asante sana. Tukwiraga we smart muno. Thank you and you look presidential. Karibu sana. Again jokie ngatho ringi kunjita karibu na gutwita twariria andu aitu na ngeithie muthikiriria haria hothe angikorwo na mutwiroreri na ngire ngikinyie ngeithi kuma Rwaka andu makenete muno maundu maria mukoretwo mukiaririria na ngihopa andu aitu ni meguteithika kwina hayo muno ndiri no muthaka golf kwina mbura nayo gutiri kuraingira mbura muno ni ithaka mutitikagira kurerwo ukiri na mafuri na ndukiki wa rungu wa mukoragwo mwena andu mara muhumbira niwe wehumbira idio na andu magucagia mitira yanyu ya kuhura mekwanjo guti andu nyona mamu magathutha makuruite mekwanjo ya mitira niguo njira gwatira mekwanjo anyway ndagĩtarĩ Stephen Ngige karibu sana. Thank you riu nĩ njũĩ ndamako kwena kirabu ndiretereire guciarĩ ngukinga tunono ndiuka ndagĩtarĩ Stephen Ngige karibu sana. Asante sana. Dr. Stephen Ngige kuma kuria mwena wa Murang'a County the Deputy Director Medical Services na ithuĩ tũgĩkenete tondũ mbura nĩ ĩroirire na His Excellency ndagĩtarĩ witũ Irũngũ Kang'ata nĩ aratũheire mbembe cia kũhanda koguo andũ aingĩ rĩu marorete mũgũnda nĩgetha mahande kĩndũ nĩgetha tuone kĩndũ gĩa kũgetha. Okay. Yes. Ndagĩtarĩ tũkwambĩrĩria na yes kĩhoma gĩtarahe kohoro gũcio twatiganire ũkĩnjĩra gũtwara mwanake thibitarĩ hauo homa mundu uguthiite mundu wi sawa acoka na fever ciake na homa ukarigwo atiriri kakurathia atia gundu guku mwana mutiganite nake wega rucini ugicoka nyingi hwaini nyingi ni gucenjirie na atoe wiko na guku newsroom waikira newsroom ugakora andu ni arituhire ni homa iramaringo kaigwa mundu ni amuringa joints na kuria kungi kuhana ate niki ni flu nyingi turaumire nyingi stomach flu nyingi ni tuo kenwe gi homa ne tusitaga viral infections na so ngirora hari infectious disease kana mirimu ĩrĩa irehaga infection ni basically account kindu gicunje kia 30 harĩ 100 na ikosagwo either korwo ni virus nicio homa no ikorwo bacteria indo ta pneumonia na no ikorwo indo ta protozoan all that fungus and all that but tukiririria homa ri tondu ino murimu uria thino ukoragwo wi murware muno ni homa tondu on average mundu mugima ni arwaraga homa maita 2-3 mwaka ungigathira so homa ri tukimira common cold tondu ni kuri mithemba miingi ri twanjieria most common tondu the most common things come common really ni kuga homa ni kuri mithemba 200 ya homa virus iria ingirehe homa 50% ya icio ikosagwo ni virus yetagwo rhinovirus
neno kaingĩ yũkaga inyitagwo kana yũkaga nĩ ũndũ wa nyamũ twĩtaga droplets. Ũguo nĩ kuga rĩngĩ hena mũndũ ũkororire, hena mũndũ wathimũria guoko anyita kĩndũ kana andũ mageithania na mũndũ ehutio ũthiũ, tondũ ũngĩnjenga ũngĩonio maita marĩa wĩhutagia mũtwe, maniũrũ kana kanua, ĩkoragwo arĩ maita maingĩ mũno. Rĩu virus ĩkahota kũingĩra kũrĩ ithuĩ. Andũ arĩa marwaraga mũno homa nĩ ciana, tondũ immunity yao ndĩrĩ ĩratuĩka subjected kũrĩ homa icio, virus icio, na andũ makĩrĩtie mĩaka 60-65, tondũ immunity yao nao nĩ ĩranjia kũgĩa, na nĩ magĩaga nyamũ ingĩ twĩtaga comorbidities, makorwo rĩngĩ mena cukari, mena cancer, mena pressure and a lot of things iria irakorwo igĩthiĩ mwĩrĩ-inĩ wao, nĩo makorwo makĩrwara. Homa kaingĩ nĩ ciũkaga rĩrĩa rĩera rĩracenjia, na mũno mũno wonaga rĩrĩa kũrema kũhiũha, kũheha, na kana rĩrĩa weather ĩrathiĩ igũrũ ĩgacoka thĩ, ĩgathiĩ igũrũ ĩgacoka thĩ. Virus nĩ kĩndũ kĩmwe twĩtigĩrĩte mũno, na tũciĩtigĩrĩte tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩcenjagia ta virus, na ĩrĩa yũĩkaine gũcenjia mũno nĩ influenza. Na influenza nĩ virus documentetwo kuma 15th century, na every so often nĩ irehaga nginya kahiana ta kũrehe pandemic. Gũkorwo mĩthemba ĩna ya influenza nĩ kũrĩ A, B, C na D. A na B nĩcio kaingĩ irehaga homa na infections harĩ andũ. C ona ũngĩmĩrwara rĩngĩ ndũkũmenya nĩkĩ. D ĩtigagĩrwo ng'ombe, nĩ ya ng'ombe-inĩ. Ĩtigagĩrwo ng'ombe-inĩ. Na komputa ndũngĩmĩgĩa na kũnyua iria. Ndũngĩmĩgĩa no ĩmĩgĩa nyingĩ, no kĩrĩa virus ciĩkaga rĩ, na influenza ĩno nĩyo mũno mũno nĩkĩo ona homa itirathira igaikara igĩũkaga rĩ, nĩ atĩ especially influenza nĩyo yũĩkaine kũmutate mũno, tondũ ĩmutateaga na njĩra igĩrĩ. Nĩ ĩgĩaga nyamũ twĩtaga antigenic drift, ĩgakoragwo yo nyenewe rĩ nĩ irathiĩ ĩcenjetie, mwĩrĩ ũkaya gũkariganĩrwo nĩkĩ yagĩte mbere, na nĩ harĩ antigenic shift. Ĩgakorwo rĩu ona virus ĩrĩa muoĩ nĩ no nĩ yacenjirie biũ, na nĩkĩo wonaga ngera kũndũ ta US andũ magĩthecwo cindano cia influenza to ithecanagwo mwaka rĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa ĩracenjia rĩ, rĩmwe nĩ mabĩraga, makakorwo marathecire no andũ nĩ marwara tondũ nĩ iracenjirie gũkĩra ũrĩa marĩa meciragia gũka. So homa ici ingĩ ciothe homa ciũkaga ĩgakorwo nĩ iracenjia mũno, na nĩ njiguaga nĩ mutation. Nĩ mutation. Genetic yayo rĩ nĩ gũcenjia nĩguo survive, tĩcenjagia tũrage, nĩ gĩciarana, ĩgaciara ũrĩa ĩroka na ũrĩa ĩraciarana, ĩrenda kũingĩha ona yo ĩrenda kũingĩha, o twathiĩ tũgatema mũtĩ, tugatema mũtitũ tugatheria kũndũ tũikare rĩ. So no kwenda ĩrenda tu gũikara. Na so kĩrĩa gĩkaga nĩ atĩ virus ici ciothe ici nyingĩ irehaga homa rĩ, na nĩkĩo arĩ hinya gũcoka harĩ kĩũria gĩaku kũmenya nĩ ĩrĩkũ rĩ, ciothe ciĩbehaviaga ũndũ ũmwe. So viral syndrome kana ndariri cia mũndũ wĩna homa rĩ nĩ kũrĩo nĩ mũtwe, nĩ fever, nĩ gũkorora, nĩ gũturwo nĩ mũmero, nĩ kũnogerera, gũturwo nĩ joint. Ciana mũno mũno no ũthiĩ ũkore nyingĩ nĩ cianjia kũharwo, gũtahĩka, gũturwo nĩ nda. No homa ĩno ĩtagwo viral gastroenteritis. So ũgakora ciothe nginya nĩ cieka atĩa, na homa kaingĩ as long as immunity ya mũndũ nĩ njega rĩ, citĩkaga thikũ 7 nginya 10 igathira. Uga 7 koguo nĩ self limiting. No gwati ũrĩa wĩho rĩu arĩ andũ gũkũ nĩ gwĩturi, tondũ gwĩthondeka ona ũngĩheo ngunia 5 cia antibiotics ũnyue ũrĩa werwo kana wĩke atĩ ũcinyue wĩ ũrĩrĩ ũkomete wĩkĩte rĩ, ititeithagia. Actually research nyingĩ cionanagia wacinyua itirĩ benefit na kũreduce dariri, na itirĩ benefit na kũreduce thikũ iria iraikara. Koguo megũikara ĩrĩa thikũ 7. No nginya ateke tũtuĩke very basic. Ngĩanga rĩrĩa twaragia na Kĩmũrĩ gũciria na mũthuri wĩtagwo Dr. Irungo, chairman wa Neurological Hospital, na hĩndĩ Professor Dominic Mwenja Mata, atĩ gwĩthamba tu maũndũ maya ma gwĩthamba moko gwĩkĩra mathiki, atĩ andũ arĩa mokaga thibitarĩ meherire from 100% njenga magĩũka to 30%. Rĩu rĩ, one tũbatiĩ kũhaya atĩa? Well, very good. Tondũ ndona atĩrĩrĩ njenga kega tũbanjũrie kĩũria kĩu atĩ wĩhutĩtie maniũrũ maita maigana kuma wokĩra, ũhutĩtie kanua maita maigana, ũrigithĩte maitho maita maigana, rĩu rĩ irio
tukombe tucuba oikarania na gwathimukirwo ni uri mundu wonaga athimuka auma ndogo ero kwa baharu na rukungu ndio mundu athimuka uguo ko tari thatu ati riu hau no ngaya guteithirie ko turore tuli haya ito rwakwa mundu ni haya agaija jeka ya haya kona mundu kweli kwa kwenda kuruha rungi mundu haya gagikinyagira turwe gacoka hakugeithia basically ri hari gukorora na gwathimura ri wagirirwo ni ku maid andu aria angi akorwo ni kundu open ri thenga hari andu uthie na kuu thutha no gwathimura gutakiri sigito akorwo gutire ri it's good ukuje ti moko guku kugeithia andu ukuje haha jathimure ikikora-ini uguo tondu haha ri mundu urakunyita haha urakugeithia haha nake na rwake icio ngeithi ni ciakira number 2 agikorwo ringi nduohete tai kana ri ni handu gwika uria ri ni ona ringi mundu una mogo jathimure njegeke wathimure na hau njegeke-ini tondu wona wathimura uguo virus ici guthie haria hothe na thina uria munene muno ni ati virus ici ri no cithie ikinye handu ukore ikinyitirira haha riu mundu uma haha ri mathaa 8 nginya mathaa 12 ri athimura ri nie njuke hutie ndemioe ndemekere ki so ni kindu kiagiririo na kio wona tugisterilize services hindi ya covid ni kindu kiagiririo ni gukorwo gikimenyererwo muno na virus ici tuticietigagira ati tondu wake basically andu homa ndiuragaga mundu wina immunity njega otherwise kiria gituma tumetigire ni undu umwe virus ino yaingira haha ri ni homa yaingira haha ri tumitaga pharyngitis kana ni arehe sore throat yaingira kana ona haha no irenya mutita tracheitis kimukia giki ni kirarwaraga na thiini giki kia riera ingikinyanya handu twitaga bronchial yi haria mikihere yajitie gwetuka ri mundu akiona agia bronchitis ingithiaje gukinya haria tumikia twetukanite tukinya mahuri ri bronchiolitis ingithie kinya mahuri-ini ri yajere gwitwo pneumonia so what happens ni ati virus ile yajirie haha mundu agakwimenyerera mundu agagwika aria twatuika mwana muraru ni atwarwo thukuru ri ni guthie cause ya pneumonia ni guthie cause ki na thina wayo angiko mundu ni ari thina wa mahuri angiko mundu ni ari thina wa immunity mundu ucio no ende gukorwo na pneumonia kindu kiria kiugaga gaciana na andu akuru muno ni pneumonia no kaingi kwa umite ku uga immunity ya mundu when you say immunity kwa nyamuna ya ciana turahia njega ona ndagera nganga ndakanjira nganga thiaga kan kurumirira ciana eketu kiuga andu agima ri ni hao ndu tau ni menyaga homa njega ni njiguaga heka homa menyaga kau ukagia na shoe kare kamutwe ke hara no ringi ciana ndu kumenya no ni ciarwara when you say immunity no rehe thina ucio ri immunity ni ndo immunity ni jeshi kana ni jeshi irekaga to protect mwiri-ini to mwiri witu ri ni ukoragwo wina memory ati ingirwara umuthi mwiri ni ukuiga jeshi icio ni ikwirwo thondeka ni matharaita tondu ni kuri thute ino na noyo ke ingiganoka now the problem na immunity no ri rimwe ni riganagirwo kana igathie thi na nikio igua maurimu imwe ni heagwo booster ta influenza tondu every so often ni agagwika ore ni gwika ate kana covid na immunity no ri ni affectagwo ni indo nyingi kana jeshi ici citu mwiri-ini ni affectagwo ni indo ta stress miaka mundu muni extreme of age mwana kana mundu mukuru ni affectagwo ringi ni mirimo ta ringi mundu ina thina wa sukari mundu ina thina wa cancer HIV njohi ino urone ranyuo matura tari cai ugakoraga njohi niyo nyenewe na nikio ronaga mundu kaingi bunywa njohi nio mamba kugia TB tondu jeshi immunity ka atia ni thire thi so jeshi shikire shikaga ni ati na even wona warwara homa yothe ni influenza ni covid ni ki tobatuka kwira ika maundu maria meguteithiriria jeshi ciaku one bed rest utige ukorwo relaxete no huruke nyua mai na watu akuria riria matunda maria mena C vitamin C tondu vitamin C ri ni iteithagiriria wali horo carrot fruits ni iteithagiriria ku boost K na vitamin A so ugakorwo ni maundu mau turakora na gutiri dawa ya homa actually ona ndawa iria ciiko cia influenza ri iguteithagia na thiku imwe kana mathaa gutiri dawa ya homa ni kindu twitaga supportive care only
wona yarehe thina wakoma thibitarĩ makuhorerie waremwo thie ICU weka atia so gutire so andu mamenyerere na ciana itia utwaro thukuru ciina homa na muno thukuru itia utuika overcrowded nikio raigua ratigania na kana rũcinĩ ugoka hwaĩ-inĩ na geka atia tũngĩingĩra thukuru ici nyingĩ kana ciana ingĩrathi pake ũrĩa ũthiaga igongo-inĩ wakaikombe ipakĩtwo between mwana ũyũ na ũyũ hakoragwo nĩ fiti ĩmwe rĩu mwana angĩathimũra arorete ciana ta 10 mwena ũcio nĩ ciamĩkua na kũhoya na tũnyamũ twa kũrĩa mwana nĩ ndarĩ space ndarĩ personal space mwana ona nĩ ekua irio ciore ũngĩaria kana karamu anjie kĩ ona aciari aingĩ metwa na cimwe wana ikora na indo itarĩ ciaku mwana thire oya nginya tũramu twene kĩndũ kĩene akũrehera virus iyo Jega nderwo ũmũthĩ nĩ World Oral Health Day nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ oral health kanua ndagĩtarĩ twĩkũngũĩra mũthenya ũcio na no tũkũnyitithania na homa ici na tarĩu we kũrĩa matũũra-inĩ ndagĩtarĩ we nĩ ũkuona andũ nĩ magũgĩũka kwa ũingĩ nĩ trends irĩkũ ũrerorera twagĩrĩirwo nĩ kwanjia gwĩthema nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩu tũkĩrora tũkauga haha rĩ noigua nĩ twanjia kwĩra andũ ĩkĩrai mask ngeithi ici nyingĩ cia gĩcitina atĩ no nginya ũkeithie na guoko ciĩtagwo cia kũhumbũra rĩu twagaithania cia rĩera-inĩ iganĩra iria ciĩtagwo iganĩra nĩ maũndũ marĩkũ mũrona ndagĩtarĩ kũrĩa matũũra-inĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthema nĩ tũrona wongerereku wa mĩrimũ ĩyo ya homa na muno homa ĩrĩa tũrona nĩ ĩno ya mũmero wa rũgongo nĩ kuga acute upper respiratory tract infections na thĩinĩ wa grupu ĩyo ya acute upper respiratory tract infections viruses icio twagweta respiratory syncytial viruses arboviruses na rhinoviruses nĩcio most commonly irehaga mĩrimũ ĩyo gwĩ ciana kũrĩa macukuru kana ikarehe common cold na mĩrimũ ĩyo ĩgĩtonya ĩgeragĩrwo gũkũ maniũrũ-inĩ thĩinĩ wa mucus thigari cia mbere iria ciambaga kũmĩona okorwo mwana ũcio nĩ egũthiĩte handũ hena rũkũngũ kana agĩthiĩ handũ athimũrwo nĩ mũndũ mũrwaru tũciĩtaga immune globulins kana IgA iria ikoragwo haha ciheanaga kĩndũ gĩtagwo mucosal immunity na nyamũ ingĩ twĩtaga ikoragwo irĩ o hau ciĩtagwo macrophages wĩra wacio nĩ kũrora antigen ĩyo yoka virus ĩyo cimĩoirwe nayo ĩtanatonya thĩinĩ wa thakame in the event ĩngĩhota break through mucosal immunity nĩguo ĩgĩtonyaga thĩinĩ wa system ĩka-activate nyamũ twĩtaga humoral immunity mũndũ ũyũ akanjĩrĩria rĩu gũ-produce other antibodies iria twĩtaga IgG na cikanjia nacio kũrũa again na virus ĩrĩkũ cingĩremwo rĩu ĩgũthiĩ ĩikũrũkĩte mwĩrĩ ũcio nĩ ũkwanjia kũgĩa na kĩndũ twĩtaga acute inflammatory response inflammatory cells nĩ igũtuĩka secreted nyamũ twĩtaga cytokine na leukotriene cianjĩrĩria gũtuĩka secreted hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ anjagia gũita kĩmira ũkonaga mũndũ ũcio arathiĩ na ngacibũ kana ona ageria kũmira na moko kĩmira kĩranyũrũrũka atekũmenya na gwathimũra mũno na akanjĩrĩria korwo nĩ ciana nĩ ndĩrona igĩũka mũno cikaimba nyamũ twĩtaga turbinates igatuĩka inflamed kũrĩa rĩera rĩgeraga kũrĩa maniũrũ-inĩ nĩgetha rĩikũrũke turbinates nĩ thĩinĩ wa ũngĩrora mũndũ maniũrũ ũtindĩke iniũrũ na igũrũ ũrore kũrĩa thĩinĩ nĩ wonaga nyamũ citarĩ kũimba cimbĩte mwena na mwena nĩcio iteithagĩrĩria kũmoisturize rĩera wahihia ikarĩ humidify na igatũma rĩtuĩke warm nĩgetha rĩtigakinya kũrĩa mahuri-inĩ rĩ very dry hĩndĩ acituĩka infected na virus ici nĩ gũtunĩha wonaga mũndũ atunĩhĩte kũrĩa maniũrũ thĩinĩ na gũkaimba na kwaimba ũkaigua nĩ arang'ong'ora tondũ iniũrũ ũkaigua rĩtirahota kũhĩtũkia rĩera wega ona akahihia na kanua na njia kũhihia na kanua nĩguo rĩu hahe gũkorwo ũcio tũkuga wa oral hygiene mwana angĩmenyera kũhihagia na kanua nĩ ũndũ wa maniũrũ kũhingana nĩ ũndũ rĩngĩ na hypertrophy of the nyamũ icio turbinates anjagia kũgĩa na halitosis nĩ kũnunga kanua nĩguo mwana ũcio angĩgũkuhĩrĩria kanua gake nĩ karanunga tondũ arahihia na kanua na kwĩ bacteria nyingĩ mũno cikũragĩra gũkũ kanua angĩkorwo mũndũ ndarakinya magego wega
na ndarahũthĩra ndawa ĩrĩa tũhũthĩraga antiseptic kana ĩrĩa ya gũteithia gargling kanua, nĩ egũthiĩ ũguo egũthiĩ ũguo agĩe na nyamũ twĩtaga periodontitis, anjie gũthũkia gamu ĩno yake kĩni kĩanjia gũthũka-rĩ, akwambia gũturwo, akĩrĩa ũkaigua nĩ araigua ruo na gĩgatũka na gĩgatunĩha na karemwo nginya nĩ kũmeria kĩndũ. Koguo mwana ũcio angĩthiĩ ũguo ningĩ no aimbe ngai iria iharĩa thutha wa harĩa mũmero-inĩ wa kũmeria, tũciĩtaga adenoids, ituĩke inflamed na nĩ igĩaga mahira. Wera mwana ũcio arute rũrĩmĩ kanua ũguo ũmũrore na tongue depressor, ũgakoraga ena white nyingĩ mũno kũrĩa kanua na harĩa thĩinĩ, na nĩ mahira maraitĩka na nĩ ekũrega kũrĩa. Hĩndĩ ĩyo nĩguo wonaga kana gakirĩte ki, nĩ karaheo irio kona gatikwenda, nĩ kararĩra mũno na mwĩrĩ nĩ ũhiũhire mũno, tondũ rĩu nĩ agĩire na infection ya adenoid icio na cianeneha ciatuĩka hypertrophic na inflamed. Mũrimũ ũyũ no ũikũrũke rĩu na kũrĩa kĩanda, anjie nĩho tũkugaga agĩkorwo mwana ndahotaga gũkorora na ndahotaga kũruta gĩkorora kĩu kana mahira macio, nĩ kũmeria meragie. Koguo jamu icio cigũikũrũka na kũu nda, rĩu agĩe na thĩna ũrĩa tũkugaga inflammation ya mara, agĩe na anjie kũharwo, anjie gũtahĩka. Koguo egũpresent na kĩndũ twĩtaga acute gastroenteritis. Yaikũrũka kũrĩa mahũri-inĩ, mwana anjagia kũhũma, mbaru ciake ikanjia kũhondera, tũciĩtaga subcostal recession, intercostal recession. Akĩhihia ũkonaga maniũrũ make nĩ ta marahingũka makĩhingaga, ĩtagwo flaring of the ara nasi. Na agakorwo na kĩndũ gĩtagwo tachypnea. Tachypnea nĩ kuga nĩ arahihia maita maingĩ per minute gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire, ũkona nĩ araheha na ihenya. Hĩndĩ ĩyo nĩ kuonania mwana ũyũ nĩ anjia kũgĩa na pneumonia. Na mwana tocio andũ aingĩ nĩ tũramera matikae kũmũthondekera mũciĩ, arehwo thibitarĩ, tondũ ekwo self medication. Aingĩ ao makoragwo na ndawa cia kũnina ũrugarĩ mwĩrĩ, fever, na gũtũma mwana horere, no itina ndiru na mũrimũ. Ta rĩu rĩ ta gũjitigirio tũthiĩ ngĩũragia ciũria, auga atĩrĩ hai Noro, mwana wakwa atũraga na homa ĩtarathira na nĩ ahinganaga mũno, especially etoro, ndamũheire ndawa nginyagia ngĩnoga, ingĩka atĩa? Na kĩo ngĩakoria atĩrĩrĩ, hai Kĩmũrĩ, niĩ mwana wakwa homa ndĩthiraga, ingĩka atĩa? Ciana icio nĩ wega ciũke thibitarĩ irorwo nĩ pediatrician na irorwo nĩ ENT surgeon, tondũ nĩ tũrakora nyingĩ ciacio ikoragwo kuma mũnini, rĩngĩ nĩ developire nyamũ ĩtagwo congenital hypertrophy of the turbinates, kana agakorwo na adenoid hypertrophy. Icio nĩ gũthiĩ twaragwo kũrĩa thieta igathiĩ igakũrũrwo, tũnyamũ tũu tũkeherio wega nĩ ndagĩtarĩ witũ wa ear, nose and throat kana otolaryngologist, nigetha mwana ũyũ atigae kũgĩa na recurrent infection. Tondũ as long as ena hypertrophy ĩyo ya turbinate, arĩhihagia ũguo ndoiga na kanua, na anjia kũhihia na kanua, arĩrutaga rĩera rĩranunga, na mwana ũcio na watũrwo mũheaga ndawa ndekũ-improve, ndangĩ-improve nginya rĩrĩa nyamũ icio cigathiĩ kũrũrwo. Koguo nĩ agĩrĩire nĩ gũka thibitarĩ arorwo nĩ ndagĩtarĩ mũnene. Na nĩ mokaga, nĩ wega gũcokia ngatho, tondũ last 2 days nĩ ndona nyonete twana tũtatũ kana tũna, na tũgatũriba kwĩ ENT surgeon, tondũ warora nĩ ũrona nĩ adenoid hypertrophy kana ena hypertrophy of the turbinate, ici cia gũkoma niũrũ. Toyo arauga atĩrĩ, hai Njenga na Nderitu, salimikeni na madaktari, mtoto wangu ameishi kupata tonsils, he's 6 years na anakanga 2 weeks anagonjeka tena. Rui ino ni kategori orari uhoro wa adenoid. Cigĩkorwo ci inene adenoids, matũra marwaraga. Mwana ũcio akoe na thĩna wa kũhihia na kũng'orota. Nĩ ũrĩgua mwana ũcio nĩ arang'orota, granting. Akomete ũtukũ rĩ, nĩ ũkũmũigua na mwĩrĩ ũrĩa arang'orota, nĩ mũraigua mwana ũcio ndarahihia wega. Na kũguthũkaga agokĩra, tondũ rĩmwe nĩ aragĩa na sleep apnea. Nĩ araremwo nĩ kũhihia wega. Tatwĩre atĩrĩrĩ, ndiũ kana Njenga ndaigua iga pediatrician, na wacoka wanyitithania na ENT surgeon. Yes. So ingĩtwara mwana kũrĩ pediatrician rĩ, nĩ abatie kũhe referral, kana nĩ abatie kũ make decision atĩrĩrĩ, nĩ ndatwarĩra pediatrician nĩ no rĩ, tondũ njũĩ ENT rĩ teke ningĩthiĩ na haha onake amũrore. Pediatrician nĩ very important, tondũ no kũrora rĩu ũhoro ũtũragwo ta infectious causes.
mwana ũyũ nĩekuoywo swab akorwo nĩ ya postnatal space swab ĩtwarwo laboratory ĩthiĩ ĩrorwo ĩkwo microscopic culture sensitivity kũmenyeke nĩ germs irĩkũ ici ci thĩinĩ wake na irarespond na ndawa irĩkũ na mwana ũcio nĩekwamba kũhe antibiotic tondũ ndũngĩthiĩ gũtrim hypertrophic turbinate cina infection hĩndĩ ĩyo cina infection ũngĩthiĩ gũcitrim nĩ ũgũcause problem tondũ mũrimũ ũcio germs icio nĩ igũtonya thakame-inĩ na hena risk ya mwana ũcio kũgĩa na meningitis tondũ system ĩyo nĩ ikuhanĩrĩirie mũno na ya maniũrũ na system ĩno ĩngĩ ya mũtwe koguo ideally nĩ mwana ambe athondekwo infection in between haha ũroiga mwana nĩ arakorwo mũhonu atarĩ na infection rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo angĩkwo trimming of the turbinate na ũrĩa mathigagwo ũrĩa mathĩnjagwo unya tunyamũ tũu tweheragio tũrĩa tũratũma ngorote tũrĩa tũratũma na ngai ici cibĩte na rutwo adenoids agĩrwo nĩ kũrutwo ewa mĩaka igana tondũ gĩkĩ nĩ kĩũria to ũgakora kwĩna andũ mena varied whatever ũmwe kauga ĩhĩ arutwo kuma mĩaka 3 ũngĩ akauga aca mwana ũtakinyĩtie mĩaka 6 mũtikandehere kana kangĩ ũgakora ndakoria atĩ 1.5 mwaka na nuthu mũrĩmenya rĩ koko depend na rĩrĩ clinically mwana ũyũ ahana atĩa tondũ ta rĩu he kana ndĩrareheirwo ira na warora ũkona kana kau nĩ gũstruggle kũhihia wathima O2 saturation yake oxygen saturation in the periphery ũkona nĩ ĩrathiĩ below 90%. Ũguo nĩ kuonania mwana ũyũ abrokire maniũrũ to the extent ya tũrahingũrĩte kanua so that's an emergency koguo ndũngiuga weterere nginya rĩrĩa agagĩkinyia mĩaka 6 tondũ thĩna ũcio nĩ ũgũkĩmũrehere ũndũ ũngĩ it will complicate na kwenda ICU. It's usually at the discretion of the doctor and also the patient na ingiao matiũkaga arĩ mĩrimũ ĩno tũmĩonaga at a level ya complication mwana ũcio arehagwo ũndũ atarahota ona gũthiĩ ndangiuma hakinye kũrĩa nĩ kũhũma maniũrũ nĩ manyitanire kanua arathiĩ hingũrĩte kanua ũraigua na kũu maniũrũ akĩgamba ũguo nĩ aremwo nĩ kũhihia biũ koguo ũcio nĩ mwana getoro kana karathio airway ndangĩhota gũkoma tondũ oxygen saturation cingĩanjia gũthiĩ the brain activity rĩ nĩ araũcagwo na nĩkĩonaga mũndũ angĩhitia rũrĩmĩ rũcoke na kũrĩa acũngĩte nĩ kũgurumũkaga tondũ nĩ agĩa na hĩndĩ ĩyo oxygen yathiĩ thĩ respiratory center nĩ yatuĩka stimulated nĩ ũndũ wa kwaga oxygen ĩgagũkĩria ũgatuĩka aroused nĩgetha ũhihie wega ũkagĩa na apnea rĩu ĩrĩa rĩu apnea tũkugaga koguo tũtingiuga eterere mũno tondũ tweterera mũno ũguo ũragweta rĩu ũcio rĩgahete mwana wake na nĩ wa mĩaka ĩna ndawa kinyaika muno develop multi drug resistant bacteria kana nyamu icio turagweta na atuĩka na multi drug resistant ona ekwenda apu na complications turagweta septicemia meningitis na nĩ tũcionaga ciana icio rĩu agakinyeta that stage already ngigo nĩ ng'atharĩte na mũrimũ ũcio nĩ ũtonyete thĩinĩ wa meninges ĩyo nĩ ũrehaga meningitis atĩrĩ njenga he rĩrĩ prescription ya tũrehagwo haha rĩ ndagĩtarĩ twĩre atĩrĩrĩ homa toguo kana kaja karathite thibitarĩ ũkora ndagĩtarĩ nĩ examine mwana gwĩciragia no homa no kaigua kũhe antibiotic na kwa kĩndũ ya 125 mg oho rĩ kuongerera either painkiller ta brufen na gacoka kũhe ingĩ ndiũĩ kana nĩ antihistamine rĩu ndero nĩ ĩrĩkũ iyo nĩ antihistamine well tatwĩre kombaini rĩu turatuĩka marĩgĩtarĩ na njega twagĩrĩrwo antibiotic antihistamine na rĩu painkiller ta brufen kwa mũhiano tondũ kĩrĩ kuo nĩkĩ kĩinfomaga ndagĩtarĩ tondũ niĩ ngũthiĩte tu ngĩciria tu ũrĩa ũtwĩrire ĩhĩ homa ndĩnyuagĩrwo ndawa no igua ndathiĩ ndagĩtarĩ na ti wa kwĩga ti wa mĩtĩ ndoka kũrĩ we kana ndathiĩ kũrĩ asante sana nĩ kĩũria kĩega mũno na ngĩkindĩra ũguo ndagĩtarĩ aiga rĩ niĩ ndarĩ victim wa my son Peter tondũ ekana kanini agiagwo nĩ indo icio ndagĩtarĩ araiga na reke ngwĩre gũtirĩ decision ĩ hinya mũno ta kwĩra ndagĩtarĩ kĩoe mwana wakwa ũgathĩnje tondũ nĩ kahinganaga maniũrũ gakahingana kĩ tũgĩka TNA tonsillectomy and anelectomy na njĩrĩ andũ aitũ na especially tondũ for some reason andũ nĩ matamagĩire na guoya wa system ũngĩkora ndagĩtarĩ mũthomu
mu approve agatuika ni etuika ENT kana ear and nose throat specialist akwire mwana uyu ni ekwenda uyu ri kaingi matikao mahititie he kiria ararora na twana tuure ni tukuaga raithi muno gutie kindu gikuaga raithi muno ni njiraga mundu gwithondekera mwana ni kuraga mwana period akonwo ya dawa mutwarira ni kumuraga wathi kumuraga tondu ona tukimathondeka ri tutimathondeka ta andu agima. Good example haha ri na mbere ugiga wewe ndagitari na wenda thina kunengera ndagitari ungi mwana ni when it comes mathina ma monekana wa kuiga ma certificate ukamba gutuika muciari gutuika muciari na mwana erekire kugonio riu na even miaka twa struggle te gona pediatrician yugo ndagitari arauga miaka 2 miaka 3 my mom mugore aguka kunjerera Michigan ajukiririe thaa thita cio tukwa kijo kamutaigwa mwana uria huhagia ngikira kwa mami ni arakigwa mwana aroraga akihura ngudio riria kirugari uragari kugatikomagaga kaigana ndagatwara ri ndagitari akiaria ta Dr. Shapiro Borges Methodist Hospital ri ndamura akiaria ni ndona kanua gakihinguka akiuga uria areka atia. So it's painful na ni fear we muciari no agoni digitari ti ENT muthomu uretwo ENT trust your gut ucio ni kithena ni ararora kona kuria uria kurathi na history na matiiraga othe so na igire kuragia uturagia mwana uyu ko one so ni wega gukorwo ati we uthikiririo uri orero tondu ndagitari acio kaingi magikwira ri ni kaingi tukiraga tugakiuga ni mbeca renda no tondu sasa ati insurance ona ne jaga uyu ENT kaingi ungikona kwira in this direction na seek a second opinion not kuri ni kana kuri ndagitari kuri another ENT. So general physician pediatrician nacho kauga riu thie kuri ENT specialist nonge ago trust ENT cio tiga gucoka na guku ethongi otake uigue aciere tondu acio when we say opinion ri ti uthie na guku coke na guku no uthie hau ikare hau urore andu aciere maretwo ENT. So it is very good. Dawa icio ri kiria twikaga ri ni tugire mirimu yothe ya homa ri ikago kindu twitaga symptomatic treatment. Symptomatic treatment ni kuga ati dalili iria ciho ri thondeka cio. One, dawa iria common ihuthagirwo ri ni dawa iria igoithagia fever na ruo tondu tugire joint ni ituraga mutwe ni uturaga mwana uyu ni akora agituo ni mumero ringi no agie na fever na nicio tetaga NSAIDs na NSAIDs ici ri na mundu ndagathie gwithondekera mucie icio kaingi tucihaga mwana ucio igue wega to mwana igua wega ri ni ekuhota kuria na ni ekuhota kunyua ni tucoka tukamahe dawa citagwo antihistamine tondu ria ndagitari akwirire uria riera ricungagwo na kungigia infection ri niguo IgA ikinya guku cianjie kurwa jeshi iria tukwaragiriria ri no nginya membrane yo mwiri yo secrete nyamu itagwo histamine na histamine yo kari irathie ka cause ruthingo ruu rwa manioro ri rugatuika permeable na pia mundu kuga rukaneneha rugetikiria jeshi icio cingire now niguo uhote mwana ukihuhia na kuigua wega nikio tuhea mundu ki antihistamine. Now nithiaga ringi wakora mwana uyu ri akonda gitani ni amurora ti wa thiku imwe thiku igire na ta wiki ni arona agetigira mwana uyu ahota gukorwo ringi na secondary bacterial infection ni athiaga kwira ihi ni tukumuhe dawa tariu specifically dawa ya wamiona ri tusitaga third generation cephalosporins na ni dawa very strong ni dawa thondekaga pneumonia. So hari ucio ri ni kuonania ndagitari ona ni areciritie kana gaka kahaya gukorwo na pneumonia. Now dawa iria ciana iheagwo ticio tuheagwo especially hari pneumonia icio mundu mugima agioka na pneumonia dawa iria tuheagwo ngihitio he mwana ucio gutu mwana ucio gukora muhomu mahindi tondu no ithie suppress bone marrow ikuiwe mahindi mau haria marakurira ni meka atia. So ni wega muno ni go suppress ni go ihindi haria ri raihagira ri ni thiage kari ika inhibit dawa ukona mwana he especially digo cigweta no dawa ri mwana utakinyitie miaka 18 no ni thia kindu 20 ri he kirathi kia dawa ici na ikoragwo guku na ni ndiui actually the problem fear dona mundu ranyua dawa ici ri ni uria ndoi na uria thomithitio ni ati dawa ici ri ciheagwo mundu wina mathina mangi pneumonia ciothe ndutengeraga na kou for two reasons. One, dawa ici ri ungiacia gucinywa muthi rucio
mundu uraheo IV na mundu uranyua kanua ri bioavailability yao niyo ni imwe. Number 2 si broad spectrum coverage na number 3 igakorwo dawa icio ri hari andu itangihe ta mundu tindana guko atengerete tondu no atuike tendons kana andu ta maitu ringi mundu ena dawa ingi no guthe higo. So ni ithondekagwo kira na nikiona ndigitari dawa icio muhete icio they are okay. So amuhe antibiotic no maha 150 mg. Iyo one. Why 150 mg? Why not aga kuri 150 kuri 250 kuri 4K 500 na 600 iyo ni kiradi kege no argument tauta kwina zina kwina no matigathie kugura ndingita ndicigwetaga mari well no gutugate no kwina mg so na informada itari kuga gukwa mg ino ni kilo ikanike ni body weight tondu ngirora dose ya dawa nyingi ri ikoragwo milligrams per kg per day, meaning anywe miligramu ici kuringana na kilo ile nacio muthenya mugima 24 hours, day ni 24 hours. So niguo ciganire tondu ngithio mukumbure miligramu nyingi na ndakage side effect ri then unio ucieture maita me ukaigua heo ukona riu niho haha musorithie na kange hwaine ukona 1 times 2 1 times 3 1 times 4 areka uguo niguo ona giko uri araririkana ni milligrams per kilogram per day. Taru ukiuga atere taru ekejuge ona tani no uthie kundu riganirwo no ne umonjwe 1 times 3 tugojeka haria ndaririkanira ri ngakinywa icio igiri kasa sa atari mwagosine na riu ndiro gweka uguo no kana ne kaumire gathie no nyina karirika na no monyo rucine oka kari ari cieri todo kuritwo ni 1 times 2 ri itieka haigiri ka kumbura igiri ande gwikinyanire sa agirirwo hari aririkanira ri kana waririkanira ri ona actually agiko ni handu gukinya thukuru no athie thukuru mwana ucio ahererwo dawa hau. So what we do ngiriganio ni dosi ri haria waririkanira nyuira ho oko mathane makiru no riu umenye hari unginyuirire hwaini tiho kunyuirire ria wandikirwo riu no acenjia githaa. So waririkanira thaa 4 na wagirwo kunyua thaa 2 riu nduri okone ya maita mere ri riu nduri nyua thaa 2 cio tuko urinyua thaa 4 cio tuko no ni mathaa kota 8 hours riu ni kwa adjust hari nyuagira ona dawa cia sukari dawa cia pressure dawa ici nyingi urona ri what you do is ni mathaa wa adjust agaduga ange maugaga nganyua rucio yo twarike na antibiotic yo twarike na antihistamine dawa antihistamine kiriu uru mwana uyu ayo antihistamine aheo antihistamine niguo ndagirigitari dariri iria kugaga kuhingana manioro uko rane nose mamira na kuigua gutinda kigia gurathamwa na hau ri otho ciana nyingi kaingi no gukorwa ikororaga koguo na party ya gukorora ri ni kunyihia rio. So kuria gukuhinguritwo histamine to ni gukosete membrane permeability haria muscles ine ri ithie hinge riu itige guka ungihinga na manioro ri ungiciria ri magio ni kuhinguka no riu mathia makahikatia makahingana. So what it does ni ati werwo riu manioro mau mahingane mahinguke. Now ringi ni uthia ukona ndigitari ni eka although it need to be very selective ringi ukona to ni ona eno ndi hota ri hata kuhe a short dose ya nyamu ita steroids. So steroids iguteithiriria undu umwe no riu nyingi ni agira kumenya no arahe steroids na arahe steroid thiko cigana to ritegira gukira 3 to 5 days na ingikiria hau ciendaga ikanjia guka riu itipitwo down tondu mwiri ni utiga ku produce ciaguo na especially wira muciari prednisone itinyuagwo tuko to amuhe tuko mwana ucio ndekome kurara kuu akirugaruga ni maheaga hinya makoragwo ginya makihaica thingo kuu makoraga makiruga ini steroid niguo akire cio icira abuse ni andu matengere ona ndo urona corticoids urona magithie makoya cuma manene heri so ti njega. Na on the other side wahota kumuhe irowe immunity ya murwaru ya atirwe immunity na ihura ciega mostly immunity na igacoka gakorwo mwana ucio ri ringi ni egukorwo atekota gukoma na nitugiria rest ni ekota gukorwo akiria muno to ni ile appetite steroids icio mariaga muno na koguo aje kuongerera weight na mathina ta macio ya mucori na ni ithukagia mahindi brufen ri ahoneke brufen he study actually ona ni ndiramionete kindu mieri 3 mieri 3
na yekĩtwo nĩ American Academy of Pediatrician Association, na maroraga rĩrĩ kũhe mwana ndawa ĩmwe paracetamol versus kũhe kana brufen kana tũtukanie cierĩ ciũke, makarora nĩ ĩrĩkũ ĩrahe mwana benefit ĩrĩa njega. Na tondũ igua ũkĩrwo fever ĩngĩpatist-rĩ no ũthiĩ paracetamol, no ũthiĩ brufen, no ũthiĩ ũgĩcicenjanagia ũguo nĩguo wone kana nĩ gwĩka atĩa, but only under the discretion ya ndagĩtarĩ. Ndũgeke ũguo mũciĩ, nĩ ndagĩtarĩ akonete mwana na mũdiscuss na ndagĩtarĩ etĩkĩre. Rĩu ĩno brufen-rĩ ĩno kaingĩ brufen wahota kuona itukanĩtio cierĩ, na brufen nĩ just make people feel good tondũ ĩgũithie fever, mĩĩrĩ ĩtige gũtura, mũthumero ũtige gũtura, mũtwe ũtige gũtura, ndariri iria ciũkaga na homa. No wahota gũthiĩ rĩngĩ ũkore yo ĩgĩtwo rĩngĩ ta Brustan, nĩ yatukanio ndawa rĩu kĩ no ko ĩrĩ ho nginya na paracetamol. Kaingĩ ũkoraga itukanĩtio, nĩ ithiaga igatukanio. Nĩ it's okay angĩkorwo ndagĩtarĩ nĩ ekũkwĩra, tondũ rĩrĩ haha rĩu nĩ haritũhaga. Ndagĩtarĩ no nginya arore dosage ya Panadol kana ĩno ĩtagwo paracetamol kana acetaminophen, na arore dosing ya brufen ina icio nĩcio ya ibuprofen, na arore weight ya mwana. Haha hĩndĩ ĩyo fever-rĩ teo ya kana-rĩ nĩkĩrĩte 38 nĩrĩ augaga atĩ haha-rĩ ngũmũhe ndawa ĩno nĩ ũndũ wa kũgũithia ũritũ. Na ingĩ ũgakora andũ mena ciana-rĩ metanyamũ tũngĩ maigaga mũciĩ twĩkĩragwo na gũkũ thutha. Ndũtũĩ? Twagĩrĩirwo mũno mũno gũkorwo thibitarĩ. Andũ maikaga gũkũ ti wega. Ũgakora atĩ nĩamũhe paracetamol njenga na nĩamũhe brufen, no tondũ no kahiũ-rĩ agakagaria ũmwa agakahũra kĩrĩa mbũrũgũtũ na gũkũ thutha. Tugaga fever ĩngĩkĩra mũthenya ũmwe-rĩ ona ndagĩtarĩ gũkĩra nĩ kĩ ĩngĩkorwo more than 24 hours. Okay, fever definition ya fever-rĩ nĩ ĩkĩrĩte 38.1 degrees Celsius, na ngora hũthĩra Fahrenheit-rĩ ĩkoragwo 100 degrees Fahrenheit. Fever yanakĩra 100 Fahrenheit 38 Celsius, ĩyo nĩ fever. Na nĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga tũmĩgũithagũithie nĩguo mwĩrĩ, tondũ virus cihaicagia ũguo nĩguo ihote kũmultiply harĩa hega. Now the thing is na kĩrĩa twĩkaga nĩ atĩrĩrĩ, one wamũhe brufen no mũhe paracetamol-rĩ na ĩno ya thutha-rĩ nĩ ũra overdose mwana ũcio. Dosage ya brufen-rĩ ndikũmĩgweta haha-rĩ nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrũa gũkĩra ya paracetamol na ĩrorwo na weight nĩ wamĩgũithia ĩtigwo. So maroraga ĩno na ĩno igatukanio na weight nĩyo. So ukaigua werwo wahota kuona mwana werwo mũhe ĩmwe maita merĩ, mũhe ĩmwe matatũ kana maita mana, mũhe 10 milligrams 5 ũguo number 1. Haya ĩgacoka paracetamol ĩrĩa-rĩ noyo tũthecaga IV. Nĩ ruo no tũthiaga tũkamũhe na kanua, nĩwe orona oral suspension, na no ĩthiaga gekĩrwo ando na gũkũ thutha. Na gũkũ thutha nĩ ũndũ nĩ absorbagwo na ruo mũno, within 5 minutes wonaga fever yaharũrũka. Thĩna nĩ atĩ ciaingĩra mwĩrĩ ndĩmatage yanjirie kanua, yanjirie mũkiha kana yanjirie na thutha, ĩthiaga kũgũtha-inĩ, na tondũ ĩthiaga kũgũtha-inĩ mostly. Brufen nayo ĩthiaga kũgũtha higo mostly. Akorwo gũtha-inĩ rĩrĩa ũheire ndawa nĩguo rĩhote gũteithĩrĩria ndawa ici-rĩ, wahota gũkora mwana nĩ overdose na antibiotics tondũ nĩ ũgũthire ini, nĩ overdose na kĩndũ gĩtwo antihistamine nĩ ũgũthire ini, steroids ici nacio nĩ cingĩhire, ũkaya kuona mwana ararĩ mwega na akomio thibitarĩ. Rĩu gaka ũbati ũmwĩkĩre na thutha mũkĩmũtwara thibitarĩ. Aca kau kagĩrĩirwo gũkorwo nĩ ndagĩtarĩ, tondũ no ũgĩkĩra na thutha no ũtihie na kũu thutha. Kau nĩ ga thibitarĩ, kana akorwo ndagĩtarĩ aronio nĩ mũciari ũyũ-rĩ na mwana ũyũ nĩ ndĩmoĩ na no njige ũtũũro wakwa raini-inĩ gatiagĩrĩirwo nĩ kũnengeranagwo over the counter, ĩrĩa actually ona ndũkanahe mwana ndawa ya fever ĩhaice ũhe rĩngĩ, teng'era thibitarĩ tondũ nĩ kuonania what you're doing is wrong. Na fever nĩ njega mũno, gũtirĩ kĩndũ kĩega mwĩrĩ-inĩ. Mwana nĩ mũrwaru. It is very mwana ũtararĩ fever nĩ mwana mũrwaru ũru mũno. Can fever ndagĩtarĩ nĩ twagweta kũhiũha no ĩthiĩ thĩ to an alarming rate atĩ mwana ũyũ nĩ aheha rĩu tiga kũhiũha. No agĩe na hypothermia na mũno mũno neonates ciana ici ngenge nĩ cikoragwo na thĩna wa hypothermia, especially angĩgĩa na neonatal sepsis, agĩe na infection ya kũrĩa wodi, tondũ nĩ tũrahũrwo thimũ nĩ andũ kwanja maheagĩrwo ciana mũciĩ
ukaigua gikwira mwana wakwa aratinda agĩathimũra na nĩ mwana wa kiumia kĩmwe kana ciumia igĩrĩ nĩ ararega kuonga mwana nĩ atuĩka irritable mwana ũcio agĩrĩirwo nĩ kũrehwo admitwo neonatal unit nĩgetha onwo nĩ neonatologist tondũ ta rĩu ũguo kwĩna heho mwana ũyũ angĩrega kwĩhumbĩrwo wega kana ekĩrwo kĩndũ kĩna cotton nĩ marucaga mwana nĩ atendaga kũruci hit raithi mũno tondũ surface area to volume ratio yake ĩ igũrũ ena surface area nene gũkĩra volume in the ratio uguo nĩ mateaga ũrugarĩ narua mũno koguo mwana nĩ raithi mũno athiĩ into hypothermia angĩkorwo ndararĩa ekũgĩa na hypoglycemia tatwĩra na gĩkũyũ ndagĩtarĩ wagweta hypothermia hypothermia nĩ heho ĩgũtonya mwana ũcio rĩu wathima temperature ĩkorwo ĩ below the normal expected wonage ĩroka 35 na again uko at least 36.8 uguo nĩ kuga mwana ũyũ nĩ anjĩrĩria na wamunyita ũguo kona mwana ũyũ nĩ mũhehu ona wĩ mũciari wa mũroro ũguo mũcio kona kana nĩ kahehire nĩ gakirire ĩyo nĩ hypothermia na gatirahota nĩ karemwo nĩ kuonga nĩ gatuĩka irritable ona no anjie kũgĩa na convulsions ningĩ ĩno nayo ĩngĩthiĩ igũrũ mũno temperature nĩ ngwendaga kũgweta nĩ magĩa na febrile convulsions nĩ tuonaga ciana nyingĩ mũno gĩũka thibitarĩ tondũ nĩ irang'ang'athara nĩ ũndũ wa fever ĩyo gũthiĩ igũrũ mũno yathiĩ igũrũ nyina anyitĩte mwana akona mwana nĩ ang'ang'athara ũcio nĩ ũndũ makagia aciari mũno ona no agũithie mwana kana akora ona ciana icio nyingĩ cirehagwo nĩ neighbors kana andũ angĩ tondũ nyina onaga mwana ũcio hĩndĩ wa ng'ang'athara tarĩ mwana tarĩ gũthiĩ athiĩ rĩu nĩ tũrehagĩrwo ciana icio na nĩ fever ĩkoragwo ĩthiĩte igũrũ mũno ĩyo nĩ convulsions rĩu akagĩa na febrile convulsions ũrĩa kana ũkũnyitĩte mwana tu akang'ang'athara ũkona yũmithio ũguo na takeyũmithagia gagĩcokia ngingo na thutha nĩkĩ handũ ha gũcokia ngingo na mbere akanjia gũtambũrũka ũndũ nĩ convulsion it is a form of generalized tonic myoclonic seizure nĩ muscles cia contract nĩ brain nĩ kũ tondũ thĩinĩ wa setup ya hakiri rĩ temperature ĩ handũ ĩkinyaga nĩ harĩ regulator ya temperature thĩinĩ wa mwĩrĩ ĩngĩthiĩ igũrũ mũno mwana ũyũ nĩ egũconvulse tondũ rĩrĩa thermostatic center yake nĩ yakĩra thĩinĩ wa hypothalamus nĩ yakĩra harĩa yagĩrĩire mwĩrĩ ĩyo nĩ natural reaction yaguo mũndũ ekũgĩa na convulsion erigwo na ingĩ ao nĩ marehagwo thibitarĩ no ũcio ti kuga nĩ atuĩka epileptic febrile seizures nĩ ciagĩrĩire nĩ gũthira ũngĩ control cause nĩ kũrĩ mathĩna angĩ-develop kũrĩ mwana waciarirwo enomo no nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũcio rĩ akorwo mwana ũcio nĩ develop a disorder yes ta irĩkũ ta icio rĩu ndĩragweta no athiĩ ũguo nĩ ũndũ wa febrile convulsion rĩ mwana no athiĩ ũguo atuĩke hypotonic yani agakoragwo ti active muscles ciake ti active cia mwĩrĩ nĩ aranidi gwĩkithio physiotherapy tondũ mwana ũcio rĩngĩ athire ũguo akĩgĩa na mũrimũ ta ũgwetete hau meningitis akĩambia ya acute respiratory tract infection ĩgĩtuĩka pneumonia ĩgĩtuĩka septicemia ĩgĩthiĩ ĩgĩtuĩka meningitis rĩu ũkona mwana ũcio ndarakũra wega ena milestone ciake nĩ ciatuĩka delayed kana agakontinue gũconvulse ona atarĩ na infection wauga gakahoma mwana akahoma na nĩ tũramona mũno nĩ maroka ciana icio nĩ tũcionaga mũno thibitarĩ icio cina febrile convulsions no febrile convulsion tugaga mwana ũyũ he mĩaka ĩrĩa agĩrĩire nĩ gũkinya outgrow those convulsions cia febrile ti atĩ egũtũra nayo nginya adulthood nĩ agĩrĩirwo angĩkĩanjia gũcontinue gũconvulse after 6 years nĩ ũkwanjia rĩu kũũria ũhoro wa epilepsy okay twenda tũikĩrie tũtanaikĩria o hanini ngũria kĩũria nĩ tũrehire ũhoro wa kũruta ngaĩ na hahe mũndũ ũrauria atĩrĩrĩ Hayol, is it advisable mtoto akatwe kirimi ili aongee vizuri cause ana stammer? He is 2 years 7 months. Kindly niulizie daktari. Tubwana kabiga denga kirimi. Tiwega actually ni tumige mera go stammer ri kana muguo ni kuga ni ta gutondoira itiguo mwana kanya na gutondoira ri mbere ya wiciria ugo no akorwo ringi na thina wa meciria no akorwo ringi brain develop kana some other neurological disorders na kirimi gititumaga mwana atondoire
kingĩmwĩra mbere ya ũrengwo kĩrũmĩ tondũ most of these places kĩrĩmĩ tene kĩarengagwo tondũ ũgĩ witũ nĩguo wakinyĩte in the 1950s 1960s tondũ rĩngĩ mũndũ angĩanjirie kũng'orota rĩ mũndũ ndagĩtarĩ hĩndĩ ĩyo marora rĩ monaga kĩrĩmĩ mationaga ngaĩ ici ciĩna gũkũ thutha ta iria twĩtaga tonsils na kana iria twĩtaga adenoids matiarĩ athomu wega well ona arĩa magoka magakorwo marĩ athomu gũtũkĩra as we advance nĩ kũrakorwo technology kwanja computer ici ũrona rĩ ona ithuĩ tũtiarĩ athomu it is very true discoveries ũgima mwĩrĩ thiaga ũkĩadvancaga new discoveries na nĩkĩo nĩ practicaga na nĩkĩo wonaga no nginya wĩke continuing medical education tauga atĩ ũkoretwo ũgĩthomba ona ta ũguo gĩthomo kĩrĩkũ kĩu ũrathoma ndeka part ya travel medicine nĩkĩ kĩu ũhoro wa andũ gũthiĩ na some other he tũmaũndũ tũngĩ ndĩreka nĩndĩkwerethera no ndĩrona andũ ũyũ nĩ ndũrakorwo konda haya ndagĩtarĩ ndiroyũ maũndũ maingĩ ũthiaga ona nĩkĩo wona rĩngĩ mũndagĩtarĩ ona wĩna mbuĩ ũkũrire ona mũrwaru agamba kũhũrĩra ũngĩ kana ũkaingĩra na mũrwaru ndakanamake angĩkaingĩra handũ akore ndagĩtarĩ tatano kuga wĩ mũrwaru nĩ kaũndũ karĩa ndagĩtarĩ ũrĩa gũkuonaga rĩ arenda input kĩ tondũ mĩĩrĩ ĩno tuonaga nĩ ĩkĩte atĩa so kĩrĩmĩ rĩ gũtirĩ ENT kana ndagĩtarĩ atũrauga metagwo ear nose and throat specialist mangĩkũrecommendera kũrenga kĩrĩmĩ no nĩ gĩthecagwo gĩkahiũka uveitis rĩ ndo nĩguo gĩgĩtagwo na gĩthũngũ rĩ uveitis ũthondekaga kĩrĩa kĩrarehe no ũheo steroid no ũheo anti-inflammatory icio tũraria haha nĩ ndagĩtarĩ kĩkĩ atĩa leading cause ya uveitis rĩ ona ĩkoragwo arĩ rĩngĩ homa ĩno ũrona kana rĩngĩ some irritation nĩ kĩndũ nyuire gĩa cina kana kĩa irritate mũmero so kĩrĩmĩ rĩ aca nĩ atige nĩ ambia thiĩ tondũ mwana ũcio arengwo kĩrĩmĩ he ndemwa imwe atakahota kuga na athiaga ũkona he ndemwa imwe tũgwetagĩra ũkona no ũrathiĩ harĩa rũgongo gũciĩka atĩa na wahota kũrenga kĩrĩmĩ funny enough mwana waku akaremwo nĩ kũina okorwo nĩ endaga gũgatuĩka mũini kana ĩto ndarathiĩ beats ciothe ndekũhota gwĩka atĩa kana rĩngĩ ona ũmũrenge kĩrĩmĩ aremwo kwaria ũiguage even gũtondoira gũkũ nĩ kwarehe thĩna auga he ndemwa imwe ikũrema especially vowels iria ciendaga high tone ara kanua kahingũra itangĩgĩka ũrĩa rĩ nĩ ekũremwo so nĩ athio na ENT na ENT amwĩke wega good evaluation na recommendation ya ndagĩtarĩ wa matũ maniũrũ na mũmero rĩ ĩrĩa kuga rĩ thiĩ direction iyo asante sana ni ndamaka mũno atĩ ũngĩrenga mũndũ kĩrĩmĩ he ndemwa ekũremwo nĩ kuga na ũririkane aciarĩtwo anahau thutha nĩ marengetwo irĩmĩ yothe rĩu kuga ero na ara tũikĩrie coke kainda atarĩ ngatho nyingĩ mũno gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno maroria ciũria kũrĩa Jackie Sila Eliza Njenga ndĩrona andũ angĩ megũtwa Jackson ngatho nyingĩ mũno na ndĩrona kĩũria kĩũrĩtio kĩa jaundice na to haha tu ona thĩinĩ wa SMS nĩ ndona kĩũria gĩkĩ kĩa jaundice kĩũrĩtio ũyarũgatĩrĩ good morning thank you for the show very informative please help me got my baby 2 weeks ago na dero ena jaundice very bad jaundice we're going through UV something but unfortunately ndĩrathira akoria tũgwĩka atĩa is it done harĩa nĩ ndona nyingĩ mũndũ kũria ũhoro wa jaundice neonatal jaundice ĩyo ĩgĩaga mwana wa gũciarwo nĩ kũrĩ transient neonatal jaundice ĩrĩa tugaga nĩ icoka physiologic ĩrĩa tugaga nĩ icoka ĩgathira tondũ mwana ũyũ mwĩrĩ wake nĩ ũthiaga ũkĩadjust ũkahotaga kweheria cells iria ngũrũ iria twĩtaga red blood cells ũrĩa arakũra koguo nĩ kũrĩ ciana ikoragwo nayo physiologic na physiologic nĩ thiraga mwana atuĩka exposed kwĩ ultraviolet kana UV light phototherapy no agĩe na jaundice tondũ ũkũnjũrĩtie nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩngĩ sexually transmitted na gĩkĩ nĩ kĩũria common okay not common but nĩ kĩũria ũkũigua rĩngĩ gĩkĩũrio
mwana no anyitwo ni jaundice ni undu wa gutwika aciari ake umwe wao ena sexually transmitted disease. Taru hepatitis B can be sexually transmitted. Igeragira body fluid na mwana angikorwo nyina na hepatitis hena likelihood mwana ucio ni ekudevelop neonatal jaundice. Virus ingi cikorwo sexually transmitted cingirehe thina ucio ningi twitaga herpes simplex virus ni kuri ingi twitaga CMV cytomegaloviruses. Mirimu yo iria transmitagwo hindi yo mundu ohete da sexually transmitted toxoplasmosis ni iguthi ogwe contribute maundu ta maya rigo roiga koguo mwana ucio agene gwikwo screening nigetha kurorwo ona hamwe na muciari kumenyeke kana kwina mirimu yo ndagweta hepatitis B, herpes simplex, CMV na toxoplasmosis. Koguo hepatitis B ni sexually transmitted ni through body fluids. Koguo iyo ni imwe ya mirimu ile kwa sexually transmitted hepatitis. Todo maita mechiragia no HIV gonorrhea syphilis. Hepatitis ile nyingi ona andu ingi marwaraga ni sexually transmitted. Ne koragwo inini kana koragwo guthukia ini. Koragwo inini. Tondu kuria kungi ruraya marwaraga hepatitis muno ni undu wa misuse dawa ici cia gwithesha. Drug abusers, IV, is illicit drugs. Acio ni magia ona hepatitis muno. Tajirate jenga no aigua no muthe twari horo wa oral health. He kihuti giturikagira kia wana muno. Okay. Amwijo ino. Okay. Ingi ugathundurũrũka guku manioro-ini guku kana guku riu kiu ni sexually transmitted? Not necessarily. So kiria gwikite ri herpes ino ndigitari arauga ri ni ikorwo ci mithemba mingi muno na herpes simplex 1 haya iyo wauga herpes simplex 1 iyo ni homa neo kiria na kaingi uka kanua oral. So one as individual. Herpes simplex 2 adwere ni sexually transmitted. No ni tuonete recently ni undu wa oral maundu ma mekuo makona herpes simplex 1 yo ne amundu iyo ni ria twika guku one guku kiria na tonginya korwo sexually transmitted. Nayo herpes simplex 2 ni ahari athi acio ni adwere 2 is 2 tutango na unduka confuse wona riri HPV irehaga nyamu twitaga condyloma acuminata kana genital wart. Ino irehaga thundo ici wonaga haha ri no cio ciumaga guku ireko. So wona guku mundu athunukaga happy ikauma kuria herpes ri unlike HPV ri herpes irumagirira nerve root. Ava 80% ya andu menayo guku na kiria herpes ikaga ni ati wona yoka ikaraga haria nerve yumeire yekehitha hau nerve root yehitha ri hau nerve root ini ri as long as immunity yaku ni njega ri na nduri na thina ri ituraga hau na andu no makona yo makue matari magia na thina yohete muri hau yetereire tu ona shingles no guo yetereire to ni herpes zoster yetereire the moment wona immunity yathie ri to homa ni yamba kuguithia immunity ya mundu to ni viral infection ire riu ikaumira na yauma ri ndithiaga ndugakora mundu ina homa guku iyo ti homa iyo ni mutheri irumagirira nerve iyo nyamu twitaga dermatome na dermatome ri nerve itumagwo ethie hana to ri ukiingiria thitima gwaku imukaga murengi ino gatuthi kwa ndiri tuthi kwa njenga thi kwa ngigithie kuna ri nerve ni itumagwo hau. So haria nerve ino etumitwo haria hithite ri niho gwika atia iguthie na yoko thio ri kende ungirora branches cia nerve ino yothio ri ikoragwo ithano na ithano ri kaingi endete gukaha ingihitia yuke ya mbere haha ritho-ini ri ni kura ritho itagwo herpes ophthalmicus na herpes ophthalmicus ri yendaga yone ndigitari wa ritho ASAP to no atithwe icio ni tengerio kwa ophthalmologist ndigitari uthomeire horo wa maitho tondu warega ritho ru ni riora yoka kanua asa iyo ri kuhuguka kanua ri gwitagwo Bell's palsy
na Bell's palsy rĩ nĩ kwĩciragio yahota no thiorĩ nĩ ici gwĩciragio nĩ harĩa nerve ĩno yumĩte rĩ ahota kũgĩa na inflammation kana irritation kurehe ki nerve ĩyo hiane ta yarekia to nerve ici mwena ũyũ nĩ kũrĩ no nĩ kũrĩ so igucanagio atĩa ĩrĩa yarekia nĩ kanua gacoka mwena ũrĩa harĩa ĩrĩa ona kanua ta kahetwo so no herpes rĩu kĩrĩa ĩno ĩkaga rĩ yoka rĩ yanjagia kaigua karĩ kamwĩthũa mũndũ akaigua kamwĩthũa ĩgatuĩka ka irritation ta kũhĩa nĩ njegeni ĩgacoka ĩkauma tũthundo classically tũkoragwo twĩ blisters na to blister tũu rĩ tũikaraga tũroruha tũthundo ta twa kũhĩa nĩ tũthundo ta tũrohuruha twaikara hau rĩ tũikara thikũ kĩndũ 5-6 tũkathira tũgacluster tũgacoka tũkenina now twĩraga mũndũ wangĩkorwo mũndũ ndarĩ natuo risk ya kũhe mũndũ ũrĩa ũngĩ very low tũtingiuga zero no very low no ũngĩhĩtio kisi rĩrĩa twĩ hau rĩ kana muonane kĩmwĩrĩ iria tũgĩtaga oral sex kĩ hau rĩ nĩ ũkũmĩtransfer ũmĩinoculate harĩa hangĩ na kĩrĩa yo yendaga rĩ no handũ ĩgũkũrĩra so ũgakora mũndũ nĩ aranjia kũgĩa icio na even twĩraga mũndũ na nĩkĩo njugaga gũtirĩ kĩndũ kĩũruta gũka gũcũgia mwana na mũndũ ndũmũrorire kũrĩmire no kisi mwana atĩ kwĩna nginya andũ njega mokaga gũkĩrĩa magũcũgia mwana magakisi nake atahĩta herpes akwehera mwana nĩ agĩa herpes nĩyo ya mwana ũcio nĩ njũru tondũ mwana ũcio immunity yake not fragile ĩno ya haha rĩ twĩraga mũndũ atĩ rĩrĩa mũndũ ũcio mathundo rĩrĩa mũndũ ũcio ena ruo kana kĩ matikonane kĩmwĩrĩ tondũ monana ũrĩa ũngĩ nake mekuonana nĩ amĩkua ĩno zoster herpes zoster nĩ sexually transmitted not necessarily herpes zoster gũthiaga atĩrĩrĩ maitũ rĩ kaingĩ marwaraga ona rĩngĩ ona ithuĩ rĩ twarwaraga ĩtagwo gĩthũkũ kana ĩtagwo atĩa warwara hĩndĩ ĩyo rĩ kuri ukana muthanduko kana ciothe ni ndiri etagwo just that mucio ri wona warwara ri virus ici ni ciithiaga ringi mwiri ugacihura wega biyo na ika generate immunity tor mundu wanathecwo wanathecwo muthanduko ri ni muthai murimu ucio ri mugai ni different man waguo wa githuko ni smallpox small but wona wathecwo ri kiria gikaga ri ni ati riu we ndukarwara ndũngĩrwara rĩngĩ ona warwara ndũrwaraga rĩngĩ mwĩrĩ nĩ wa create jeshi iria tũkuga ciĩtagwo antibody no nĩ kũrĩ rĩrĩ warwara rĩu rĩ warwara rĩ ndĩtagwo kĩ mũthandũkũ rĩu ĩgwĩtwo herpes zoster kana shingles iyo kaingĩ nĩ ũmĩonaga virus iyo ĩrĩa ĩhurũkĩte rĩ nĩ ĩtũraga na ĩgatũra na mũndũ rĩngĩ ndarware no anjia rĩrĩa immunity gathiĩ nĩ arwara homa nĩ agĩa stress cia meciria nĩ ena ndawa aranyua ira suppress the immunity nĩ akũrire nĩ thiaga rĩngĩ gacomoka na racio nayo ũngĩmĩrora kaingĩ yendete gũka trunk kuma haha thĩ nginya haha ũguo mwĩrĩ ũyũ trunk nĩ mwĩrĩ ũyũ ũtarĩ moko na magũrũ haha gĩthũri karasi karĩ yayo rĩ ĩmĩona ũhianaga tarĩ gwĩthũa kũhĩa nĩ njegeni wacoka wamĩrora rĩ nĩ ũrĩ wona ũrĩa ũngĩnyita brush ya rangi ũmĩke ũguo rũthingo-inĩ ĩdistributaga ũguo no ũngĩmĩrorera rĩ ĩrũmĩrĩire nerve ĩyo harĩa ĩthiĩte ndĩkĩraga ndũkanathondeke mũndũ shingles ĩkĩrĩte midline ĩrĩa ĩkĩraga ĩgathiĩ guoko no ĩthiĩ tondũ ĩgũgĩthiĩ harĩa gũtirĩ handũ ĩtangĩthiĩ he nerves ona kũgũrũ ndanaciona ona ũthiũ ona nĩ ithiaga no ĩgĩthiĩ ĩrũmagĩrĩra raini ya nerve ĩyo ĩruo ruo taki na ruo rwayo ri rwata guikara anywhere from few weeks 3 months ginya 6 months na nĩ kũrĩa ĩtũraga mũndũ arwarire kĩrĩa shingles na gũkũ akaigua na mũtwĩtaga hepatic neuralgia ruo rũu rũgatũra heagwo ndawa nĩ ũndũ wayo so ĩyo nayo ĩyo ti sexually transmitted ti akonana kĩmwĩrĩ ĩyo kaingĩ nĩ virus ĩyo yaingĩrire mwĩrĩ na kana rĩngĩ wathecwo cindano rĩ immunity ĩkĩaga gũcreate antibody wega mũkathiĩ na kũu mbere mũgacemania na wega kũu ĩgeka ũrĩa sawa ndagĩtarĩ aha he mũndũ ũrauga please help me nĩ mũthuri I'm 71 years old ndaheirwo ndawa ndĩna thĩna wa maitho ngĩheo ndawa ya maitho
but I've noticed every time ndekira dawa ĩno ya maitho it's making me get confused. Sometimes I even start forgetting things. Ndamĩtiga everything goes back to normal. Dawa ici cia maitho na no dawa tu ahetwo drops. Nĩ wega mũrwaru ũcio athiĩ thibitarĩ nene arorwo, to ndagĩtarĩ tu a maitho no nĩ ekwenda kũrorwo nĩ physicians, tondũ he thĩna ũmwe mũndũ atwaraga kũrĩa kwa maitho tũgacoka tũkamuona acoketio kwĩ ndagĩtarĩ angĩ. Kwĩ dalili cia mĩrimũ yonekagĩra maitho-inĩ, ta rĩu mũrimũ wa high blood pressure ũngĩaga gũkontrolwo nĩ ũthũkagia kĩndũ twĩtaga retina. Ũkona mũndũ ũcio nĩ anjia kũgĩa na hypertensive retinopathy. Mũrimũ wa cukari onaguo nĩ ũthũkagia optic nerve na ũgathũkia. Wekwo fundoscopy ũkonaga mũndũ ũcio nĩ aragĩa na nyamũ changes tũciĩtaga proliferative kana non-proliferative retinopathy. No akorwo agĩciria thĩna wĩ ritho-inĩ. Rĩu rĩ, drops ici nyingĩ ciheanagwo nĩ ikoragwo ĩna part ĩna antibiotic ĩna kĩrĩa steroid na part na nyamũ ĩgwĩtwo maybe antiseptic. No ndĩteithagia mũndũ angĩkorwo mũrimũ ndũrĩ hau. Kĩrĩa gĩatũmĩte athiĩ nĩ ũndũ wa maitho nĩ kwagĩrĩire nĩ kũrorwo wega, tondũ there could be a systemic disease na ũiga nĩ mũthuri mĩrimũ ĩyo ndagweta NCD no ĩkorwo nĩyo. Nĩ wega arorwo kana nĩ ara develop glaucoma, ndagakorwo ena thĩna ritho rĩmwe kana maitho merĩ tension nĩ ĩrathiĩ igũrũ, tondũ rĩu angĩkorwo nĩ araheo ndawa na ĩna steroid na ĩna glaucoma nĩ kũwaceni condition ĩrĩkũ. Na nĩkĩo aroiga atiga kũhũthĩra ndawa ĩyo nĩ atuĩka relieved. Rĩu twagĩrĩire nĩ kũmũrora wega for any other illnesses iria cingĩ affect maitho, tondũ gũkorwo maitho maku ndũrona wega kana hĩndĩ ĩyo ũroiga ndawa yekĩrwo maitho makagĩa na thĩna ũkaigua ta ũngĩigua thiũrũra nake, that means hena mũrimũ ũngĩ na hau wĩhithĩte ũtaronwo. No maitho rĩ, it is just ĩyo nĩ sign ĩmwe tũrona, no akorwo na mĩrimũ ndagweta, no akorwo na high blood pressure, poorly controlled diabetes, tondũ ũguo ũiga mĩaka nĩ wega tũrore kana ena thĩna intracranial space occupying lesion nĩ ciongererekete mũno. Nĩtũrona andũ aingĩ mũno maroka mena meningiomas, gliomas na ciranji ũguo. Ũkona mũndũ ũcio nĩ anjĩrĩria kũgĩa na thĩna wa maitho, rĩrĩ rĩngĩ ũkona nĩ anjia gũconvulse. Ahũrwo mbica ya CT scan ũgakoraga mũndũ ũyũ adevelopire tene mũrimũ. Jaga taka tũrie kĩũria kĩ haha. Mwana angĩkorwo ena thĩna mũtiramenya kana nĩ homa kana nĩ bacteria, nĩkĩ gĩkĩ mũkoragwo mũgĩetha rĩrĩa kana njenga kaunagwo kana ta karaunwo mũgongo gathecwo gathecwo akautwo maĩ maingĩ nĩ gĩtũmaga mwĩke ciana ũguo? Ti gũcithora nĩ gũcienda. Kana kaunagwo hakuhĩ kĩongo kĩnyita magũrũ? Ti gũcithora nĩ gũcienda. Gũtirĩ kĩndũ na ndagĩtarĩ nĩ akwĩrire ha, gũtirĩ kĩndũ twĩtigĩrĩte ta infection ya ciana, na kaingĩ ciana icio wonaga igĩkwo ũguo nĩ twana tũrĩa tũnini neonate. Na fever yoka rĩ, tondũ kaingĩ nĩ fever ĩtũmaga rĩ, fever ya mwana mũnini ũtakinyĩtie mĩeri 6 rĩ, ĩngĩaga gũthira nĩ twĩkĩraga, ndagĩtarĩ ndararaga toro, na no nginya wanjie gũcaria sources of infection. So twanjagia na mwana ũyũ rĩ, ũkona nĩ ekĩrwo gakathĩta, tondũ tũtingĩhota rĩngĩ kuoya mathugumo wega. Kana kena fever wagĩrĩirwo nĩ ũingĩrie kamũbira njĩra ya mathugumo woe catheterized urine. Na catheterized urine kĩrĩa gwĩka rĩ, ĩkwĩre kana hena infection, tondũ UTI nĩ common harĩ ciana na UTI no ĩtũmagie fever. Haya, nĩ tuoyaga thakame. No UTI ti venereal. Asa, UTI is a urinary tract infection. Mũtumia mũkũrũ nĩ agĩa, ona ithuĩ tũgĩa na UTI rĩ. Nĩ njega mũno, nĩ kĩũria kĩega mũno woria. Nĩ nyendaga mũno kwerethera mũrwaru ndagathiĩ kũrehe ngũĩ mũciĩ, tondũ kaingĩ ũiguaga mũrwaru akiuga atĩ hĩ nĩ mũthuri nĩ arandeheire acaca na andũ rĩngĩ akaboro into athiĩ njĩra njũru akaboro into gũthondekwo rĩ. UTI is not sexually transmitted. Na ndĩrehagwo nĩ cioro, to ũiguaga makiuga nĩ cioro iria ndĩrahũthĩra nĩ thondekwo kuma na thĩiniĩ, nĩ bacteria ĩrakinya rĩngĩ kĩ, na most of the time tũtimenyaga nĩkĩ kĩracira, we just treat. Haya, kana karĩa tũcoke harĩ kana rĩ, no gacekwo thakame, na kaingĩ thakame ũkona rĩngĩ nĩ acekwo full hemogram, CRP, kũgeria kũrora infection ĩno ĩkũ, nĩ kahũragwo chest x-ray.
rĩu ũguo nĩ kuga ngoro nĩ twaceka irio ciothe tũtirona kũrĩa fifa ĩno ĩrauma rĩ no ekwo spinal tap Hĩndĩ nĩ hutirie 40 kaingĩ ĩrarege anything above 35 to ciana ici waiga fifa o ĩno rĩ nĩ kosa nyamũ twĩtaga end organ damage nĩ thũkagia organs so wona waingĩra hau rĩ ũrathiĩ gũcaria the CSF cerebral spinal fluid na nĩ ndagĩtarĩ ũyũ ũrĩa areka ndagĩtarĩ ũthomeire kaingĩ nona nĩ ndagĩtarĩ ya anesthesia kana rĩngĩ neurologist kana pediatrician ũthomeire agathiĩ kana kau gakaigwo ta gekũinama ũguo akarora harĩa space ĩrĩ harĩa mũnyiginyigi ũkĩrĩire agatap na gũtap rĩ nĩ agucie maĩ mau moyo wega na matigatuĩka contaminated ma mũnyiginyigi mau rĩ nĩmo matheragia actually matheragia na makahe irio maumaga hakiri-inĩ makaharũrũka mũnyiginyinĩ magacoka wĩra wamo nĩ mau nĩguo mekaga magacoka maganyitithanio na thakame so no mamekua cukari nĩ makuaga ino matwĩra bacteria noyo ĩrĩingĩra kũu meningitis ĩrĩa ndagĩtarĩ ekugaga yatwarwo rabu rĩ rĩu ĩkaanalyzwo nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩtũma so twĩkagwo nĩ kwenda ciana tondũ wahota kwaga gwĩka ũguo mwana ũyage gũkua na ndarakwĩra nĩ gũkora mũtura kĩ no ũngĩkona kaingĩ mũndũ mũgima agĩkwo ĩyo cerebral spinal tab ĩno fluid tab kĩrĩa spinal tab rĩ kaingĩ hena kaũndũ ndagĩtarĩ maretigĩra na kaingĩ kĩrĩa gĩtũmaga mũno twĩke nĩ maũndũ merĩ one meningitis mũno kaingĩ mũndũ ũrona mũndũ ũyũ ũrĩa mũrorete rĩ confusion headache nĩ ngingo nĩ itikirio nĩ agĩire na rash na gũkũ rĩ ũũ nĩ meningitis rĩu mbere ya wanjie gũthondeka mbaũ kamĩtũma rabu kanjia ndawa sana andũ immunosuppressed ta mũndũ ĩna HIV mũndũ ũnyuaga njohi ĩyo tũtigi no agatondũ acio makorwo me higher risk no okorwo rĩngĩ mũndũ ũyũ mĩtugo ĩrĩa arebehave rĩ aya gũkorwo na mũrimũ wa autoimmune mũrimũ mwĩrĩ ũrahũra hakiri ciake na no wone rĩngĩ agĩtapa ũguo nĩguo maĩ mau matwarwo arorwo kana hihi nĩkĩ nĩ autoimmune mekagwo culture sensitive kana no nginya mekagwo stain magekwo gram stain na magekwo culture no rĩu culture to cikaraga 48 to 72 hours na cimwe no cikare makĩria rĩ wĩragwo wa tap anjia gũthondeka alright tũrenda twĩkĩrie ndagĩtarĩ he kĩũria twacoka tũkũgeria gũcokia nĩ kĩũria gĩgwĩtwo the negative positive the Rhesus wakauga hi Noro Mary I'm pregnant can you please help me understand more about the anti-D injection na nĩguo nete ũngĩ haha ũrauga gũtwĩrĩte kĩndũ 24 years old akauga mũthuri we Rhesus positive na mũthuri we Rhesus negative akoria no nginagia athecwo ĩyo ni anti-D kana something D we positive na mũthuri negative we positive na mũthuri we negative ndĩtũgũcokia ndona no anjia gũkĩbanga kĩũria kĩu meciria-inĩ makwa asanti sana nĩ ngatho nyingĩ mũno inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra SMS yanyu inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwarĩria ona kũrĩa thĩinĩ wa YouTube twĩ YouTube live na inyuothe mũratwarĩria kũrĩa thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo TikTok twĩthikĩrie coke kaida gatarĩ kũnene. Asanti sana nitwaingira haria hetagwo ha gutiri ha tutina ndagika nyingi muno koguo tũgũthitũrĩtie ũyũ arauga atĩrĩrĩ hi Njenga I have a baby 1 month na nilikuwa amegonjeka jaundice na alikuwa na meningitis. She was treated for 2 weeks but nakuaga na fear because doc alisema ati unaweza affect mtoi kwa brain. Akauga I am O positive and my husband is A positive. Please niulizie daktari what should we do or the preparation should we have when we want a child please. Na nikurika no cio nginya kuuretie uhoro wa kana neguthecwo nyamũ ĩno ĩngĩ ya anti-D antibody oyo O positive na mũthuri A positive koguo both of them are Rhesus positive koguo hau tutigũkorwo twĩna worry ya Rhesus incompatibility koguo they are likely both of them are likely to have the antibodies iria ithũkagia red blood cells nigetha rĩu mwana ũyũ agĩciarwo anjie kũdevelop canicterus kana agĩe na jaundice ĩcoke ĩthiĩ anjie gũcoat the brain
Ucio ũngĩ wa kerĩ ekugĩte nĩ mũthuri nĩwe Rhesus negative nake mũtumia nĩ Rhesus positive. Kũringanaga na mwana ũyũ rĩ ũgũkorwo in utero rĩ nĩ harĩ na possibility no akorwo either. There is always that possibility. Mwana angĩkorwo Rhesus negative togo rĩu baba wao warĩ Rhesus negative na nyina nĩ Rhesus positive, nĩ hagĩa nĩ gũtekwo precaution tondũ during delivery no mwana no atuĩke sensitized. Sensitized nĩ kuga Rhesus negative no atuĩke introduced cells iria cia nyina iria i positive, koguo agĩkorwo kwanja mwana wa mũirĩtu nĩ agũtuĩka sensitized. Koguo wona atuĩka sensitized rĩ hĩndĩ ĩyo angĩkorwo mwana nĩ akona prolonged labor kana hagĩa na problem rĩ rĩrĩa agatuĩka mũirĩtu rĩ atua kũgĩa ciana already noigua nĩ atuĩkire sensitized enda ya nyina. Koguo mwana wake nĩ agakorwo na thĩna kana ũranyita tondũ already she is sensitized nĩ appreciate go produce antibodies. Koguo rĩrĩa agatuĩka mũgima agĩkorwo mũirĩtu acoke na nĩ Rhesus negative already nĩ agakorwo na thĩna wa sensitization ĩyo. Koguo na ikire hudi ya gũkagĩa mwana wĩna symptoms cia Rhesus incompatibility. Okay. Rĩu theory ĩyo tũmĩtaga grandmother theory of Rhesus sensitization. Ũraigua kũrĩa ambi nĩ kũgaithio mwana atuĩka sensitized in utero tondũ nyina oima positive na mwana oima negative. Koguo rĩu mwana ũyũ he ũndũ gwathiĩ rĩngĩ kwagĩa prolonged labor kana mode of delivery ndĩnathiĩ wega kana kwagĩa na abruptio kana kwagĩa na maũndũ mangĩ matũma thakame ĩrĩa ya nyina ĩtukane na ya mwana mwana antigen ĩyo yoka ya mũsensitize. Koguo aciarwo rĩ egũkũra wega tondũ we nĩ Rhesus negative no rĩu nĩ anjia kũ develop antibodies against Rhesus positive tondũ nĩ atuĩka exposed. Koguo angĩthiĩ acemanie na mũndũ positive rĩu rĩrĩa agacemania na mũndũ positive atuĩka mũndũ mũgima rĩ rĩu mageria kũgĩa mwana hau nĩ hakarehe thĩna tondũ rĩu already nĩ sensitized. Reke tũrie kĩũria kĩũru kwĩ ciũria rĩmwe na hau nĩho anti-D yũkaga rĩu hau nĩho arĩthecwo anti-D no rĩu ũyũ rĩ nĩho rĩu ngwagia kwa rĩu ũyũ mwana rĩ atuĩka sensitized in utero no ndũngĩmũhe anti-D. Ta twĩre atĩrĩrĩ kũrĩ andũ arĩa marendana raici na matirĩ maragĩa ciana rĩ ndũgore kĩũria kĩũru kwĩ ciũria he mũndũ wanjĩria atĩrĩ njenga nĩkwenda mũndũ ũka thibitarĩ akauga atĩrĩ niĩ ndigathimwo kabanji karĩa itoĩ ndĩ mũrwaru mũrimũ ũcio. Nao andũ makĩendana kĩwendo kĩa rĩu rĩ hihi kũrĩ njĩra ĩngĩrwo nĩ mathimwo andũ aya njenga maya gũkorwo mena maũndũ macio ũragweta. Rĩu ona thĩna mũnene mũno tuonaga rĩ gũkũ bũrũri witũ ti Rhesus incompatibility ĩkĩrĩ kuo no twĩna anti-D nĩ tũgeragia kũhe atumia aya Rhesus negative na akathiaga high risk antenatal care nĩgetha ndakagĩe na maũndũ macio ndagweta abruptio nake nĩgetha mwana ndagatuĩke nĩgetha we ndagatuĩke sensitized in the case arĩmenya kare reke twambĩrĩrie na intercourse is it nĩ ekũmenyeka tondũ mũthuri we tarĩu nĩ aramenya mũthuri wa nĩ positive supposing mũthuri we nĩ negative nawe nĩ positive supposing we nĩwe negative negative tũmarũmagĩrĩra mũno thĩinĩ wa high risk antenatal care nĩgetha aheo anti-D nĩgetha in the event hĩndĩ ya delivery no atuĩke sensitized tondũ mwana ũrĩa akuĩte nĩ positive he athecwo cindano ĩyo anti-D nĩ kũgiria mũtumia ũyũ anjie kũ develop antibodies against mwana ũrĩa ũngĩ akagĩa. Na nĩkĩo wonaga mwana wa mbere nĩ mekũgĩa na mwana ũcio no akorwo enomo no aya angĩ megũka subsequent acio nĩo monaga thĩna. Ningĩ kaĩkwe na history ya pregnancy loss again hau hena thĩna tondũ nĩ kuga pregnancy wakuĩte rĩ ona yakorwo yarĩ ya 6 weeks rĩ angĩkorwo yarĩ Rhesus positive nawe yarĩ negative rĩ during the process ya kũrus pregnancy hena rĩkĩrĩ hudi nĩ atuĩkire sensitized. Koguo ageni no agĩe nĩ kũheo anti-D hau nĩho atũrenda atumia makanyitaga. Anti-D nĩ very important tondũ nĩ cindano nĩ ndawa anti-D ĩragiria rĩrĩ mũtumia ũyũ a develop anjie kũtuĩka sensitized anjie kũ develop antibodies against people who are Rhesus positive. Wĩcia no wanyita rĩu hau ndagĩtarĩ nĩ ndĩranyita biũ nĩ ũbatiĩ kũmenya
mutanambiriria riu karugaro karia ndagitari aratuhe ndagitari anti-D koguo njira wa jikuigira kandi yaku hari na ni yako haha tuone no negative no positive. It is good etagwo preconceptional care and counseling. Unfortunately tikondo kuingiro magirirwo tondu taru ndirathomaga a recent, actually it was 2 days ago, scientific journal eroigaga mabũrũri ta Nigeria kwina challenge nene muno nio makoretwo na the largest number of sickle cell disease. Ciana ina sickle cell na sickle cell ne autosomal recessive no iragia nĩ ndũ ũhoro twagweta kwaga kũgĩa na correct matching, correct genetic matching. Rĩu ũngĩrora mĩrimũ ta ĩyo Rhesus incompatibility, mĩrimũ ta sickle cell ĩgĩaga tondũ gũtirekwo matching ĩyo roiga genetic. Ũguo nĩ kuuga gũtirĩ counseling ĩrekwo, no Rhesus incompatibility nĩ raithi kũdiru nayo tondũ twĩna anti-D. So mĩrimũ ta sickle cell idirwo na tariu aikorwo kwina history tau ndonyaga mũthuri mũrata wakwa etagwo ndagĩtarĩ Irũngũ wa Mwaki ũngĩthiĩ gwake Njenga akwĩraga niĩ ndirĩ na ihenya rĩu mũkorwo nĩ ona iro kathe ya kũrĩa Nyeri akamba kuoya genealogy uga grandmother ke Thiore ndagweta ĩtagwo grandmother agakwaruria igwa Njenga ũkorio kwanyure mukua nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ rĩrĩa kwanakua mũndũ rĩ akuire rĩkĩ ndĩrona genealogy agoka harĩ maũndũ macio wa gũkorwo kĩu nĩ kĩũndũ mũndũ ambĩrĩria kwĩmenya nĩ ũbatiĩ gwĩkwo genealogy kumenya atĩ ithuĩ rĩ tũgĩaga cukari twakinya mĩaka 4 ĩhĩtwo gwagweta sickle cell wĩwe aragwetwo wakonta jaundice atĩ thĩinĩ wa lineage yanyu rĩ nĩ mũrĩ mĩrimũ ĩna ĩrĩa yũragaga andũ kana ĩrĩa rwaraga andũ anyu. Nĩ kĩũria kĩega mũno na especially I think ona twĩcirie tũrĩ ogĩ atĩa tũthome twĩke atĩa rĩ twaga gũgacokerera culture itũ ya harĩa ũngĩathire kũhikania ũigwe werwo ĩhĩ kũu tũtihikanagia gũkagĩa no twende kana tũtiende kũgĩa ciana rĩ ni gene selection na gene selection rĩ mũgĩkũyũ arĩ mũgĩ mũno nĩ amenyaga gene iria ti njega ici ti njega akauga kũwĩhĩ kĩ ĩgũthiĩte ũguo ona cultures ingĩ ci high tech kũgweta nĩ mekaga ũguo. We need to be very careful na kĩrĩa ũru ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ atĩ andũ makĩenda na emotions ikoragwo igũrũ gũtirĩ mũndũ wĩciragia gũgĩthiĩ kũrora gũkũ gũthiĩ kũrora gũkũ ndangĩenda kwĩrwo mwanake ũcio tiga mwega ona korwo nĩ maboya korwo nĩ mekaga atĩ nĩ marĩ cukari nĩ marĩ pressure no kĩrĩa tũriganagĩrwo ciana iria tũkagĩa ciahota gũkagĩa mĩrimũ ĩyo hai okorwo nĩ ũguo rĩ nĩ sawa wagĩrĩirwo nĩ atĩ ũtanakĩgĩa mwana rĩ mũgĩthiĩ mũcekwo nĩ ũndũ ũguo ndagĩtarĩ arauga na gũthiĩ gũcekwo rĩ nĩ mũrorwo thakame teo uguo we kana we positive we negative tondu ni kuri thakame mithemba mingi no iria tuwi ni groups tuwi O A B A B no ni kuri ingi itikoragwo ci very recessive ona itieciregio na ikio kaingi uguo raigwa ndagĩtarĩ akiuga ona mwana agĩa jaundice aciarwo na phototherapy o mwana arekwo ni sawa ni egũthio wega no ni egwĩka atĩa now the problem ikoragwo ho ni atiriri andũ aingĩ ona twamoka clinic ri muthenda okaga koguo ndagacekwo ona gũmenya thakame ciake na maũndũ make we nĩ ũrire. Preconceptual care and counseling nĩ gũkorwo very important atĩ mũndũ ũyũ amenyeke mũmenye kwanyu mũcekwo mĩrimũ teno hepatitis B tũkugaga syphilis mĩrimũ ta kana mũtumia wake na thĩna wa infections maũndũ mau mothe tũtikae kũgĩa mwana. So it is very important gũcekwo kumenya blood group. Actually it's also very important mũtanagia ciana na mũtumia angĩkorwo negative ũguo ndagĩtarĩ auga gĩcamba gĩcekwo no nginya gĩcario kĩmenyeke nĩ kana kĩo nĩ negative kana nĩ positive. Rĩu hĩndĩ ora no rĩu ona nĩ magĩire mũtumia ndagĩthiĩ kiriniki ndeto ciabatiĩ gwĩkwo mbere ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo mbere conception no to twĩraga andũ aitũ moke tene rĩ mangĩũka tuone negative na mũthee nĩ positive rĩ as long as ndaspotete ndari handũ aronia thakame rĩ wiki ya 28 no nginya mũtumia ũcio athecwo rogam kana anti-D. Haya agĩa mwana nĩ ũndũ wa kũprotect ciana iria ingĩ akagĩa rĩ within mother 72 rĩ amundwo cindano ĩngĩ nĩguo protective future pregnancy. Angĩhĩtia thiĩ gũciarĩra mũciĩ na thĩna ũyũ aya nĩ ũrĩa waiguaga nĩ akĩgĩire ũmwe no ndakagĩa ũngĩ
tondu ndegikinya hana ni yaguthwo ni mwiri wake is looking desensitized. Irarora tu igathengia nda icio wone nda iranjia kura ciuraga thutha wa so maundu maya mamwe this day and age magirwo ni gukorwo mundu akimenya angikorwo ng'ombe yagia murukitagirwo vet mundu agia nda ni athie thibitari ta njira atiriri tutindaga tukiuria DNA ati thio DNA ke na ngandona ino tari o DNA yes tondu ariri nie ndi am A negative nditindangite mani wanjiko nake niki tatwire twagia ciana twagirwo ni kugia ciana ki niguo ndathie ndauga na ningwenda kumenya Rhesus ya mwana ucio ngamenya na karia ngahehe handu hatarathie wega he mundu auga atiriri we are both O positive but one of our children is O negative asoka koria what na gekira ma question mark maigi muno hau gitari na tutware ikahora ikinyagwo ikinya mutwire atiri na jabaya ntowita heda itari o udila no horo cio wa thakame tukumwita thakame re aganto no tatwire atiriri de riria ni de negative na mutumia wakwa ni positive twagirwo ni guciara mwana wina ohana atia riria tatuhei bit by bit twambe tuge atiriri blood group ri ndiditamainaga mwana ni wao it's a different beast altogether so kiria cekagwo ri wathie gwika DNA tondu gitumi kiria wonaga DNA gikwo ni pattern of differences kana mostly pattern tondu muthio koragwo akiuga ti wakwa mutumia ndekirega mwana akuite na so ewe thia guceka genetic mapping maga compare DNA ici ciere ikaroroka ni ireka atia na DNA ri niwe koragwo ikuite information iria jaba ya wira ni maiki ni uria tondu muire kwanyu na hari DNA ri chromosomes iria 23 mamu wanyu akuhe baba wanyu akuhe ciuke 46 na they are the same ri icio ni different so DNA hari mapping na hari mundu ucio ri ni atige kuga mwana tu wake na atige gwikuira mutumia apana blood grouping ri wena mutumia wake me O positive but mwana o ni O negative yes ni gukoragwo na tugaga blood group iria tuiri ni inya ni kuri O ni kuri A ni kuri B na ni kuri AB kacokera kuri O A B na AB nyitanite now na riu hari Rhesus iria tukia A positive icio ni iria tu no ni kuri ingi mithemba mingi iria tumaga icio ndagitari akugaga ukona mwana ni atuika jaundice tondu mostly of these are most common ni ici mwana mutumia wina O ri na muthuri wina O ri no magie mwana no magie ni nyamu ici ni hari nyamu itawo dominant na recessive so no mukorwo mwina ici no wino no mwana wanyu akorwo atari blood group iyo but in the most cases ikoragwo mukuite icio group iyo either ukorwo we na mutumia ni B ukore mwana hota guka A kana B wata guthii ukorwo mwe A na B ukore mwana ni anyinyitithania okay icio blood group can go that O ri ni guka ikorwo ringi no tu express irwo now mutumia angikorwo O ri riu ri haha AB no O mwana no atuike B icio kaingiri is just random is just a digidieda kuga kigo random is ni co-inherit on based on what dominant ri ni present ile mwana agiciarwo ndukarore blood group waje gwiciria ni DNA tondu wacitukanie ciere no waje gutukania oranges and apples na ni mukurwa tarikiraha uyu warauga they are both O positive uria ndagitari ageria kuga ni atiriri uguo regwa gukirwo kwina A mundu wa group A no akorwo AO na akorwo AA ndio kandio uganda ntwandereria kuga akorwo gene ici cieri to iko ciigire throughout no still iria kuoneka ikorwo group A no no hena A na hena O haha A ikadominate O koguo no magie mwana no agie mwana ime O no yakuyuma A
tondu iria ireonania ri immune system ri mwiri ri ni to ni dominant yo kana ni twandageria kuga B no ukorwo wina BB na no ukorwo wina BO, meaning iria kwionania haria ni B no mundu uyu ena O thini ena trait ya O siasa mania uriigua semania tondu iroko uri no irehe mundu no igua imana BO na kyo ungi na OO cio kazi asemania ri hekumira andu mahana atia ni hekumira O na ni hekumira B na ni hekumira BO teketoke mucie njenga hakuhi tugetiriha kuria me China ya kagabarari tugithie miugithiri tugithira uko njenga no kairitu kairo gakuite ga point kuria bara icio ga point ri takaringithania na maundu ma nguruvu haya mkapointi ri ndugu njenga kugetha one kapointi ati mono ndarora aya ngoyo wakati wako okay na ndagĩtarĩ nĩ explain wega tondũ harĩ icio no nginya ũthiĩ recessive and dominant nĩ ĩrĩkũ na iria present ire even double recessive no overcome dominant so kĩrĩa gĩthiaga haha rĩ nĩ DNA mũcaina ũyũ rĩ metha-inĩ igĩrĩire 23 chromosome nyina ũyũ Mũafrika igĩrĩire 23 chromosomes rĩ ici chromosome ikĩingĩrana rĩ nĩ harĩ irĩingĩrana ikĩria iria ingĩ na mostly ya ũirũ wa ngothi kaingĩ nĩ irehaga thĩna nĩkĩo wonaga nĩ black nĩ tũcamagia nĩkĩo onaga ndũngĩciara mwana blonde ndũngĩciara mwana purely Chinese wĩhe mũndũ mũirũ involved na ũkagĩa andũ atwĩtaga half caste no nĩ kuoneka mũhianĩre wa maitho na njuĩrĩ ahota kũhiana maitho na iniũrũ na njuĩrĩ nĩ mũthũngũ no ngothi wone na kwanja ngothi ĩngĩcinwo nĩ kariũa kanini rĩ ĩiraga kaũirũ kega mũno ya mũthũngũ ĩgacama ya mũthũngũ merasma kan marasma ka etagwo rĩrĩ melatonin na ya mũthũngũ ĩngĩthiĩ cinwo rĩ nĩ hianaga tekũrehe thĩna tegũkũrĩrĩra tegũthita one so kĩrĩa gĩkaga rĩ rĩu kĩrĩa gĩkũ present rĩ harĩa yarĩ nĩ kĩrĩa mwana ũyũ woire rĩu ũcio nĩ ũkũbata DNA kweli we DNA ndĩkagwo nĩ wendo DNA ĩkagwo harĩa he haro na he haro arakĩoneka mwana ũyũ nĩ point andũ erĩ me haro no ũkore ũmwe akiuga rũĩ rũrũ rũrorete so DNA nĩ mũcema kweri akegwo rĩu nĩ ũguo rĩu ũrĩa kũrĩa Kaigo State ndakena mũthikĩria nĩ gũtwĩrora na gũtũthikĩrĩria ni thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Anne Medical Center kũrĩa Rwaka na nĩ tũkora harĩa Kahigo Stage nĩ tũkoragwo Facebook St Peter and Anne Medical Center Rwaka na namba mũndũ ũngĩenda gũtũnyita nĩ 0722 150 620 0722 150 620 na njenga na ndĩritũ he ndũmĩrĩri ingĩenda tũtũme tondũ he mũthikĩrĩria witũ ũrahurũkire mũthenya wa Kiumia na etagwo Regina Watiti wa Baki nĩ mũrwaru witũ wa mĩaka 104 kũrĩa Rwaka nĩ mũrwaru na ũkĩmuona ndũngĩreciririe na ndendaga gũthiĩ kuonwo nĩ ndagĩtarĩ mũciĩ endaga gũthiĩ kũmacaria tondũ njĩra gũkũra ti kũrwara na nĩ ahurũkire nĩ akahurũkio mũthenya wa gatano next week na njĩre family yao poleni sana nĩ matwendete na nĩ matũthikagĩrĩria mũno kuma harĩa Mang'u Gatundu North. Asante sana Mang'u na harĩa ha mũthuri wĩtagwo Sari nau hangu Sari Overland andũ tũrĩa kanya mau gekĩrĩtwo marenge no thiaga gwitũ mũciĩ na ndũkĩnjĩre etagwo Overland kwa hangu Sari anyway nĩ ndĩkumagaria mũthenya ũmwe umere pole sana asante sana ũrĩa kũrĩa Marago no tũratungata andũ na tũrakena tondũ no mokaga na nĩ matũthikagĩrĩria mũno especially andũ akũrũ na tũcokeria ngatho collaboration njega tũkoretwo nayo na kanitha tondũ nĩ tũrathomithagia athuri a kama kũrĩa Blue Post last Sunday but one twĩtĩtwo nĩ mũrata waku Professor Julius tũragithia tũracira hau na athuri na ningĩ nĩ twĩrĩga Kiumia gĩragĩ gũcira na athuri a PCMF twĩtwo nĩ mũrata wa Ndĩritũ twĩtaga retired AIG tũkorwo nake kũrĩa tagwo Mũrage nĩwe eroda witũ kũrĩa
Elijah Kagiri. Elijah Kagiri. Anjĩrire ngũgeithie mũno. Nĩanjĩkagĩra athuri mũno hwaĩ-inĩ ngamarĩria. Na ngũgwĩta athuri a gwitũ akama kũrĩa gwitũ Kĩbĩcĩkũ Emmanuel Church. Ngũgwĩta tunanĩre njũng'wa tũtinda handũ tũrĩe kanyama. Twaranangĩrie. Thank you. Asante sana Jabaira Dero tumalize. Tuma na Daktari Stephen Ngige kuma kũrĩa Maragwa Sub County Hospital ningĩ tuma na Daktari Kenneth Njeka hwaĩ-inĩ tũko twĩ kũrĩa tũkwaria mũno cia ngurubu ici cia ngurubu cia blood groups ici na DNA na by the way Njeka na mũndũ ajua atĩ no ingĩrega kwĩkwo DNA nĩ batiĩ gũthitwo kana nĩ batiĩ kũreherwo order no tinie ndari ũhoro wa Jimmy angĩrega wĩko rĩu DNA rĩ angĩrega nĩ nĩkũ tonda gũgĩkĩrwo rĩu igoti wakĩrega nĩ rĩu no agĩcindwo cira na uma nĩ ũrĩhaga nĩ gũkũringana nĩ yao angĩkorwo mũthuri ndũrĩ pati ĩyo rĩ rĩu nĩ gwĩka atĩa no angĩkorwo wĩ pati yayo rĩ nĩ 50-50 Jimmy no akũrĩa rwa kana akoragwo standby. Asante sana nĩ ngatho nyingĩ mũno gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ nĩtũcokagia ngatho hĩndĩ ciothe mwakorwo mũgĩtwandĩkĩra na kwaranĩria na ithuĩ mũtindie thayũ mũngĩrorĩ magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.